Ũcukĩtie ũ? Mũthuri warikana kumũreka atĩ nake? Warikana thoguo? Mumbi. Aheaga mbia mamu. Ate mbia? Kwisa, wathira. Ta njĩra atĩrĩrĩ Mumbi. Iyo rĩ, thoguo arakũheire mbia cigana cia pocket money? 20,000. Ina mũhuko ũcio na ningĩ rĩu ndũrabatara mbeca ingĩ. Koguo ikara atĩa Mumbi? Ui, Mumbi! Mumbi kũngore na ngoma. Ata. Ũkinyĩtie kũ Mumbi? Ũkinyĩtie kũ Mumbi? Mam, Ngai maja. Maitũ gũkĩrĩte na maciaro we. Yani Mumbi wĩ wa kũgiria tũthiĩ kanitha nĩ waku eh? No ũramenya twamba nginya kanitha ta nginyu. Nĩ tũrona situation ũrĩa ĩhana. No kĩmge hinya. Natasha, no imagine cũcũ ĩndũ amoni ĩrĩa okĩte. Nginya bĩa gũka gũkũ nĩ gwetherwo etha. Nĩ ndamuonire ki. No cũcũ wanyu rĩ, nĩ egũkũ understand. Rĩu Ngai. Onake no mũndũ. Kombiuta nĩ yabandaga mbeca ciakwa rĩu Ngai. No njũkire all the way. Kuona. Nĩkĩo ngwendete babe. Ndĩna nĩ hĩndĩ ĩngĩ ũhorie tondũ rĩu ũnjĩraga ũguo ũkanjĩra ũrarĩ mũrwaru. Si mtu ambia mtu rĩu kai. I'm sorry babe. Si unajua nakupenda. Na ndio maana nĩngwendete. Ona all the way ndauma. By the way ndeka kati ihenya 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 ihenya. Njũke kuone. Igũrũ rĩakwa. Rĩu ĩ gastori karĩa gaitũ nĩ atĩa? Nĩwamenya thaa ici tweka makati. Niĩ ona kũrĩ ĩmwe ngũhĩtia nĩgetha tũthiĩ ka date kau we. Ni hatina problem so long as malecture makorwo atĩ no nginya mũndũ akorwo hau agĩka kati. Ah, kũrĩ tũkũmenya nĩ karĩkũ tũkwaga. Kwenda tũthiĩ kũ na rĩ? Tũgũbanga wega tigo? Niĩ ndĩrenda tũbange thaa ici. Mbeca ciĩho indikwĩraga ndĩna. Ah, by the way. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ. Tiga itherũ. Reke. What's wrong with the Mumbi? Nĩ ndũkĩ na thĩna na mwana ũyũ. Tamenya tũroya nginya thimũ. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũramakia nĩ atĩrĩrĩ, mũthuri wa rika rĩaku rĩu ũthiĩte Ikara haha. Ũhe nĩ ngore gũkũ. Rĩu ũranjĩra ma ndũgũikara haha Ũhangore gũkũ. Ũkũgerera kũ? Mũthee waku. Acha ũkumĩrĩra kũ? Ĩ haha ningĩ ihenya. Ũgũtiga ngĩũragwo nyũmba. Ika ũguo ĩ. Mĩtugo ĩyo ũrutĩte kũ? Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, mwana mũmũrere wega na kanitha. Acoke ningĩ atũke rĩu athiĩ njĩra ici ingĩ. Mũndũ arenda gũtũrithia. Nĩ tiga ũguo, nĩ tigwo ta ingĩhurũka. Nĩ ona gĩconoko kĩrĩa tuma nakĩo kanitha-inĩ. Nĩ harĩ thutha wa gĩtĩ. Thiĩ haha thutha wa gĩtĩ babe. Please, please, thiĩ wĩhithe hau. Kai, ma ndũngĩnjĩra nĩ aroka thutha wa gĩtĩ. Kai thaa cigana? Kai thaa ithano ma. Ndikũmenyaga nĩ thaa ici nĩrĩo megũka. Wĩhithe koma hau ma. Na please ma ndũkarie. Ndũkarie babe. Ona waigua nginya kũhaya ma ndũkarie. Kai please, ona ndũgethũe matikaigua ũgĩthũa ma please babe. Ũrĩ waconoka. Ngai, mom, daddy. Kama uma kanitha tene atĩa? Kai gũtarĩ na kanitha? Ngai, mom, daddy. Mumbi, karare. No nginya ũkere magũrũ-inĩ ma andũ ndũngĩgucia metha ũhĩtũkĩre hau. Mumbi, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũnjĩre mehia maku mothe na ndũkahenie. Mehia maku mothe ũnjĩre na ndũkahenie. Why can't you go straight to the point, Mumbi? Urarĩ kesha kũ? Ulikuwa kesha wapi? Kanitha gwitũ, daddy. Te kanitha gwitu? What's wrong with this girl? Atura kanitha gwitu? Wacha Mumbi. Mom. Ndakũria atĩrĩrĩ. Wĩna mwana kecha we? Kanitha. Mombi nĩ ngũkũraga we. Mombi. For the second time ũrarĩ kecha kũ? Kanitha gwitũ mam. What is a Mombi ne? Ah, mam. Mombi, Mombi. Mama, please. Kai, please. No, no, no. Mama. No. Kai, mam ndukaũre rĩngĩ ma. Kai, mama, mama, reke njuge. Reke njuge mama. Mama, daddy, daddy. Acha kuniita. Wewe unataka? Ma, daddy ma, mam, Ngai ma nĩngũmwĩra ma. Reke njuge ma. Ngai. Mombi. Mam. Hebu kuja. Alafu. Daddy. Ulikuwa wapi jana usiku? Good. Na huarie. Soka mahali ulikuwa, wacha kutusumbua hapa. Soka ndio. Kuja hapa tupatie maneno. Kuja. Ah, wacha kae hapo. Mombi. Kai, reke ndimwĩre. Nĩ Hebu ngoja Mombi. Nĩ kũ mũrathiĩte kũnyua njohi bwa ũtukũ? Ah ah, na mũthuri mũkũrũ. Atĩ wĩna akakei ndũĩ, akakei ndũĩ. Aka mũthuri mũkũrũ o ta thoguo. Mombi. Ũragũra njohi kũ? Mam nĩngũmwĩra mana na ma please ma mam ndũkaũre rĩngĩ. Ndakũria ũguo nĩ ũndũ Kai, reke njuge ma. Ngai nĩ reke reke ndĩmwĩre. Mombi mimi sita kupepeleza hapa. Kai, nĩ nĩ lecturer, nĩ lecturer witũ wa IT. Eh? Ngai. Ate no. Lecturer witũ wa IT. Ate? Ate? Lecturer witũ. Lecturer. Lecturer. Ta njĩra atĩrĩ Mombi. Mam. Kati ũrehagĩrwo mbainĩ? Acha. Wĩkagĩra kati mbainĩ? Mombi. Ũrĩkanĩtie na anake gũkũ karega rĩu gatigari o mũthuri wa rika na thoguo. Ũrũgarũgĩtie anake gũkũ kũrũgarũgĩ rĩu atigari acio nĩ rĩu magĩra. Mombi. Daddy. Yaani na mũgacoka na mũgacoka mũkathia Mwea, mũraĩ Mwea ũtukũ? Mlikuwa Mwea? Sijui naye si akandui. Ndũngĩagĩtwarirwo Mombatha? Ah, Mombi! Ah! Mam, mam, mam. Kũrekerwo ni kitu gani? Njoherai ma. Njohera nĩ ndawa. Ndigacokera rĩngĩ. Ndigacokera rĩngĩ mam. Mombi. Daddy. Ta inainia kĩongo ũguo. Na wĩinainie haraka. Kĩongo kĩu nĩ thubu kĩrĩ kana nĩ ũcũrũ. Wĩciragia nakĩ? Waigua ndũĩ kĩongo kĩu gĩaku. Taithoni. Mombi. Ũtukĩtie ũ? Mũthuri wa rika rĩaku mũreka atĩa nake? Wa rika rĩa thoguo? Mombi. Aheaga mbia mam. Ate mbia? Kwisa, wathira. Ta njĩra atĩrĩrĩ Mombi. Iyo rĩ, thoguo arakũheire mbia cigana cia pocket money? 20,000. Ine mũhuko ũcio na ningĩ rĩu nĩũrabatara mbeca ingĩ. Koguo ikara atĩa Mombi? Ui, Mombi! Mombi kũngorwo na ngoma. Acha. Ũkinyĩtie kũ Mombi? Ũkinyĩtie kũ Mombi? Mam, Ngai ma Maitũ gũkĩrĩte na maciaro we. Yaani Mombi wĩ wa kũgiria tũthiĩ kanitha nĩ waku eh? No ũramenya twamba nginya kanitha ta nginyu. Ndakinya gĩcanjama kĩrĩa kiuma hau. Kai. Atĩ ũronirwo kũ? Njoherai ma. Atĩ kuoherwo. Ndigũcoka gũthiĩ nake. Shut your damn beak. Ũguo nĩguo mũikaraga macukuru? Ĩ? Mombi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũcio mwarimũ ũcio atĩ wa mũtandũ. Ũcio lecturer mũgũthiĩ kũmũtwara cero nake kũmũtwara kwa borithi. Acha mama ndi. Ũrenda kwĩyananga wĩ mũirĩtu mũnini rũciũ rwaku rwĩkũ? Wĩcio tomorrow. Mam ndigacokera rĩngĩ daddy. Ĩra mam Ah, shut up. Mombi maitũguo agũtigĩte tu ona maciara. Ngũkĩrĩte tu Mombi ona maciara. Mam. Ngai. Rĩu ndũria atĩrĩ Mombi. Ũrenda gũikara atĩa? Mam nĩ ndauga sorry ma ndiga. Sorry nĩ ndawa nĩguo ndĩrakũria koguo tino. Ndĩgũte. Mombi. Mimi ndeto cia sponsor ngezi ya mabeni. Yaani Mombi wa sponsor. Rũkoragwo rwĩ rũgano rwa ma. Ũyũ nũ? We. We. Mwanake. Tauka hapa. Hebu kuja hapa. Atire. Mungu. Ũcio nũ? Your boyfriend? Mobi. Why? Urarĩ kũnyua njohi na sponsor? Tangotige. Ũmũthĩ boyfriend na yuma nyũmba. Mobi, kwao. Kwao Mobi. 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 Tangotige, hebu ngoja, ngoja kwanza. Mobi. Kwao. What's wrong with Mobi? Mobi! Tambotige. Mobi, hebu kaa chini hapa. Kaa chini. Mungu si alikuwa ndio tusiaje beyond. Kuja. Hebu niambie, hebu ngoja. Atire. Huyo mwanake ni wako? Ni wa wapi? Ni Mnasoma na yeye? Mobi. Kwenda igana huko. Nani mwingine ako huko? Usikuje kwangu, kwenda huko. Mobi! Wacha kuja kwangu, kwenda huko. Oh, nina go. Jesus! It has reached to this level. Mobi. Mom, Mom. When I was coaching your father, I was so disciplined at the doing. Disciplined. Be disciplined. Mobi. Mobi. Kuri mundu kakwigwatirira uguo ta muthuri waku. Mobi. Ucio auma ku? Alikuwa aliingia hapa saa ngapi? Yaani tulienda kanisa akakuja ni akaingia saa ngapi? Ero gato ndiro nene ruru. Mwathi kanitha. Wamwira oke. Na foe? Jana jana ulikuwa na sponsor ama anaitwa nani, si ndio? Na leo ucio nake ni wingi. Sponsor gukatha cigana guku. Mobi niona takonge kora wi murwaru. This is not normal. Are you sick? Can this be normal? Mobi friend you maha. Hebu kuja, tauka, oka. Kuja hapa, kaa hapa. Kuja, you must sit here. We must understand you. Oka weka hapa. Na warakishe. Kaa chini hapa. Pio kaa chini kabisa. Mobi. Na wale pio yotokie. Kwa hiyo ndonge na thina nawe. Is there anything wrong with you? Are you sick? No, let's first of all understand. Mobi, do you kwina thina ngikora na kwa kiongo? Hey, babe. Don't babe me. Niki. Imagine we doka kurora uye. Niki kiuru ke umuthe uki na moods maya atia. Niki. Moods. Ela. Urangua atia? Niki kiuru. No nguhurire thimu wake kuoya we? Aca ni ndauma kanitha thaa ici surely. Nguhurire uma mteja serious. Ah. Ni ngikihurire thimu ndaigua ndiraingĩra. Tarĩ rĩngĩ. Gĩkorwo mteja. Ni ndiũĩ nĩkĩ kiuma kĩũru but oye nĩkĩ. Ah, tiga kũnyita nyita. Ũnguaga atĩa? Ta ng'ombe iria cianyu mũkamaga gĩcagi. Oye, tiga kũrĩa babe. Ah. Na nĩkĩ? Ũrareact nĩwe ngũkaga gwetha surely. Nĩwamenya nĩwamenya onawe no nginya ndingĩgwethire. Lover boy. Nĩkĩ rĩu nĩkĩ wanjĩka matharau-inĩ nĩ njĩra-inĩ ũcoke rĩu nĩguo ũrareact surely. Atihetũke nĩkĩ matoĩ? Tinio nawe nĩkĩ kĩngĩ makĩũĩ nĩkĩ moĩ about us nĩkĩ ũrenda ku expose maũndũ maitũ na ndiĩ niĩ ona ũrarakarĩra kĩra nĩ ndatuonana. Ngũrĩire thimũ yaku yuma mteja ndĩnaingĩra rĩu nĩ kanitha in fact na ngũkagwetha. Arekia no arekia kũnji explain. Oye. No mĩaka ĩyo ngwethe. Decent. Rũthia ũgwetha tũgĩthiĩ. Tiga kũnyitanyita ndũndũ yarĩria oro hau ai. Kaĩ rĩu nĩkĩ ngũkwĩraga atĩrĩrĩ twenda gũthiĩ twethe karũcwa karĩa no mĩa ũrĩa gentleman ũrĩa karũcwa karĩa nĩndĩronire na tũrũ tũrĩa latest. Tũgũkawĩra tũgethe. Kau nĩko gũbangaga mbere ũgĩũka ũguo nĩko ũkuga nĩ ũkũnjĩra. Ndakuona. Ũkĩmenyaga no nginya ndingĩgwetha. Nĩkĩ rĩu wani react nĩkĩ ngwĩkĩte surely. Tũtirĩ ndĩrona kĩndũ funny. Na ndauma kaina ndakũhoera. Imagine hata nikiwa nimekuombea nginya ndũngĩ appreciate. Nginya ngeithi basi. Kim, I think I'm all alone with this. Asha Stella. Mbona na suspect kuna kakitu? Okay, rĩu nĩkĩ mũndũ aumĩte kanitha? Una suspect mũndũ aumĩte kanitha? Kai kanitha no nĩ atuĩkire ke no nginya twahunjĩrio by the way. Ndũgakorwo atĩ nĩ ũra doubt. Ona tũikainĩ nake my immediate neighbor, I can tell you auma hau nĩkĩ wake doubt. Relax nĩkĩ ona ide amia ndũĩ na mũjite gatũ nĩ kĩroko ĩ rĩu no take it easy rĩu ndũĩ thimũ hĩndĩ ĩngĩ I'll make sure twathiĩ na tũgaikara front seat next Sunday nawe. Tiguo hope no atiga maũndũ macio tiguo ũreciria mangĩthira ũguo ũguo ũreciria nĩkĩ yani nĩkĩ kĩngĩnina. I'm ready please, I'm ready. Kĩrĩa gĩkũnjĩra kĩngĩtũma mathire kana kĩrĩa kĩrakũgia njĩra kĩndũ kĩu nĩ gũtirĩ itangĩka nĩ ũndũ waku kĩndũ kĩu kana nĩ wa doubt. Ĩni haiya kaĩ rĩu nĩkĩ kĩũru nĩkĩ gĩatũma nje kũni doubt? Mami ona nĩ ũtũma ũnyanjie gũkũ doubt ũnjamia nĩkĩ kĩratũma ũni doubt? Tũthiĩ tamenya ũndakaragĩria hau makothe nĩ ũguo na uga ndeto cia Mumbi count me out of it. No nyita we rĩrĩa gwathuka wĩthambaga moko ũguo nĩgetha ndũkamenwo nĩ ciana atĩ ona ingiuga twarĩrie mwana ũguo harĩa tũkũnegenania na mwana hau ndwendaga ĩ ndũkamenwo ningarũgania nao ngarũgania nao makamena makauga nyina nĩ mũru no rĩu gwakinya hau rĩ rĩu ningĩ nĩ wethamba. Tũrĩe lunch and tũthiĩ swim. Mũthenya itũthiĩ wega. Do you know how much I love you? Nĩ ngwendete sincerely. But nakudoubt. Kai. Nakushuku. Ukani doubt. Anyway. Ni ukani doubt. And from church to you, gũtirĩ mũndũ ũngĩndarĩria na no ani doubt. Acha ikuwe tu ya mwisho. Mara ya mwisho tu. By the way, I'll never go to church alone. Tũthiĩ. Na maũndũ macio mathire ikuo. Sawa. Yumanĩte nau. Rĩu nĩ nĩ hana Mumbi. Ũkĩmũbarũtha ĩ no kũthiĩ keca ĩ nũra nĩ consultire. Oh, rĩu tondũ hĩndĩ rĩu rĩu hĩndĩ ĩrĩa we ũmaheaga na ndũmenyaga nginya kũrĩa mathiaga macoka rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwega no ni rĩu ndaheana rwa keca tondũ nĩ gwathũka nĩ gweka atĩ we makothe weigĩire we wendagwo Njeri na Wairimũ no rĩu tondũ nĩ athũka rĩ nĩ wa nyina mwana athiĩ wega nĩ wa nyina athũka nĩ wa nyina athiĩ wega nĩ wa ithe. Umuthi nĩrĩo rĩa mbere kuga ndeto cia marũtha mama kwenda mpati ankambaci ciĩtagwo ndũi ankambaci nini hiyo nilikata but you still continue giving them. Tiga kwĩyagĩria makothe no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ njikia tu atĩrĩ mwana nĩ gwathũka no Ngai ũrĩa ahoyaga no akwagĩria Mumbi. Ngai ũrĩa ũvoyaga tondũ niĩ ndiũ ũrĩa mvoyaga. Ndũkũigua ũrĩa ũkũnjarĩria kanua ũrũgarũgĩtie hau rĩu rĩ bainda ĩkĩrĩ gwaku nĩ gwathũka na nĩ sawa nĩ ndetĩkĩra mbũrĩmu nĩ yakwa nĩ ũguo na niĩ nĩ nathiĩ. Happy Father's Day. Ndũkĩigua ũrĩa ũngĩenda tondũ we wĩra waku nĩ kwaria ũrĩa ũkwenda nawe ũngiga wige weguo ta ngiga cikae rĩu rĩ rĩu umagara ũthiĩ ũkang'ethe mũng'etho kũrĩ arũme ndũtinda kuo ũkĩnegena. Ni sawa. Nĩ ũgũka kũngĩra ũiye ma please. Ni tondu ni story cia guikara guku ni nicio stress ndiraigua daddy na mama makĩhe niĩ ndikũhota. Sawa. Ngweterera ndagĩka cigana? Wow. Ni sawa. Nikio ngwendete my teacher, my sweetheart. Ngwĩte kariku? My teacher. Ah, my sweetheart. Ni sawa. Ngũgweterera tũtigũgĩcemanio harĩa ũnjoyaga. Kai ndagũthaitha mwathani ũtũũre ũtũũraga muoyo mwathani magego-inĩ macio no ũkũruta mũmbi. Kai atĩ ũyũ nĩ sponsor no nĩ mwanake. Ndikwenda ona gwĩciria ũhoro wa maũndũ macio mwathani. Ti kĩndũ kĩgĩũka between you na wewe koguo ũtige wasiwasi wekorwo tu wĩ sawa itiguo. Nĩkĩ rĩu kaũndũ kanini nawe ũga complicate ũcio nĩ ũndũ ũthirire. Gwaku no koneke ge kanini. Nĩkĩ ilikuwa kitu kidogo maya twĩkĩte nawe rĩu gaka no kagĩtũma ũgĩe wasiwasi. Tiga kĩrĩa sawa. Kĩreke njoe thimũ ĩno hanini. Hello. Rĩu ũrahũrĩra thimũ kũnjĩra atĩ nĩ atĩ ũguo ndaigua coke okorwo nĩ wahũrĩra thimũ kũnjarĩria. Unataka kuniambia nini rĩu nĩ atwenda kũni convince. Tiga kũrakara. No ũndie nginya kũhũrĩra after kũigua ndeto icio no itikwĩrwo ndeo indiuma hau. Ũkatwarie babe. Kim nĩ ngwendete tiga kũnjĩkũma. Niĩ tigana na niĩ mũmbi ndeto ciaku ndauga ndirenda from now ndũkahũre thimũ ĩyo rĩngĩ. Mũmbi nũ? Kĩarĩ kĩ? Aca nĩ rĩrĩ. Who the hell is Mũmbi? Nĩ mũndũ wĩna thiirĩ wakwa wa mbeca. And then atinda akĩndwara ũguo rĩu nona ngona ona atibata kĩndamandĩka ũtinda akĩoya thimũ ĩkorwo ti mbeca arandũmĩra. Nona rĩu nona mũndũ ena thiirĩ ũrĩa agiaga mũndũ na ndarenda kũndĩha ĩ ti kaba agĩtige kwanjia nani. I thought onagia korirwo nĩ mbeca no secrets between us. Nĩkĩ itarĩ njũĩ ũndũ ta ũcio? Secret irĩkũ? Ngũnengere thimũ one gũtirĩ secret. Kwenda ĩigĩre. Na nĩkĩ ũrani doubt? Nĩ athiĩ ndagũthiĩ nĩ athiĩ onake nĩkĩ kĩratũma njikanie ũũ ndarenda nginya twarie. Ndakae stress onake rĩu. Mama, njĩra ndigacokera ũndũ ũcio rĩngĩ mama. Mama, na nĩndagũ promise ngũtuĩka kairĩtu kega ma ndigacokera ũndũ ũcio rĩngĩ ma. Mũmbi, nĩ maita maigana ũnjĩrĩte atĩ nĩ wacenjia nĩ wacenjia? Nĩnjũĩ nĩ maingĩ mau no rita rĩrĩ ma ndĩ serious mam ndagũ promise nĩnjenjetie ndigũcokera rĩngĩ. Mũmbi nĩ ũrona nginya ona tondũ tũtiraranĩria rĩu nake nĩ ũndũ waku we. Ũcoke ũnjĩre nĩ wacenjia na ũnjĩrĩte gũcenjia maita 50. Jeuka kũhena heni hau. Mama ti gũkũhenia ndĩrakũhenia mam ndagũ promise ma nĩ ngũtuĩka kairĩtu kega ma na ndigũcoka gwĩka ũguo rĩngĩ ma. Mũmbi, nĩũiguaga nĩkĩ mũciari akuaga? Ũkaigua nĩ akoma ũguo nĩ akua? Kana ambatie cumbĩ na cukari na mapressure mothe? Nĩ kuona ciana eciarĩire igĩthũka acirorete ũguo na ndarĩ na ũndũ wa gwĩka. Ũguo rĩu ũreka ũguo nĩguo ũrenda rĩu tũgue. Acha mama, nikio nduĩte na itua mama, ndikwenda kũmũhe stress rĩngĩ ma tondũ ndingĩenda mũkinye handũ mũrware mama, nĩkĩo ndatua nĩ kaba. Ũtuĩte rĩu hwaĩ no ũmũthĩ nĩ gũtua ũtuĩte? Kĩĩ ti hwaĩ no ũmũthĩ? Mũmbi, mũtũrĩre wa mũndũ rĩ wĩ moko-inĩ make. Wanyita? Ndũngĩhenia ngoro yaku na ũhenie yakwa. You know the truth. Wanyita? Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Mũmbi, gũtirĩ mũndũ mũrũme ũngĩenda kũnyitithanio nawe ta mũtumia wake. College ĩyo yothe gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ na mĩtugo ĩrĩa wĩkaga. Ningĩ gũkũ itũra kũrĩ mũciari ũngĩenda ũhike gwake, ũra destroy mũtũrĩre waku. Macio nĩ marĩa tũrona. Kũrĩ mangĩ deeper marĩa ũrathũkia mũtũrĩre waku namo. Ndũkananyita? Rĩu rĩ, Mũmbi ngũrerete ũgakinya hau na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũgwĩka. Nĩwanyita? Rĩu we nĩwe ũtue itua na watua itua it is for your own good. Onakorwo nĩ rĩrani affect ũngĩaga kũgarũrũka, it is for your own good. Ũguo nĩ wega ũreika we. No nĩ atĩrĩrĩ Mũmbi, menyera mũtũrĩre waku. Acha mama, ndikwenda ona hanini, ndingĩenda ndĩmũrehere gĩconoko makĩria ma kĩrĩa ndĩmũreheire mama. No nĩ nduĩkĩte rĩu kairĩtu kega, ndigũcokera ũguo rĩngĩ. Njohera tu mama. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Mũmbi, nĩ maica maku ũkũrora. Ũcio mũthuri rĩ ena gwake. Nĩma? Gũtirĩ ũndũ angĩgwĩka. Anake amwe arũgarũgia rĩ, wait at the right time. Niĩ tũgĩkũti na thoguo twakũtire, I was 100% disciplined. Today I'm comfortable. Huh? Take my steps. Na tondũ mũkĩiguaga twaugua ũguo mũkauga tũrĩ akũrũ ndũ gũtirĩ ũndũ tũĩ tũtirĩ digital rĩ, twĩrũgamĩtie tũtarĩ digital tũrĩ analog. Nĩ sawa mama, mama please njohera ma ndigacokera rĩngĩ. Sawa. Nĩ wanjohera mama? Sawa Mũmbi. Tondũ wona ndaga gũkuohera Mũmbi rĩ, wĩ mwana wakwa ngũgwĩka atĩa? Nĩ ndakuohera. Ĩka ũrĩa ũkwenda, wenda gũcenjia, I'll be very happy. Nĩ wega mama nĩ ũndũ wa kũnjohera. Mama, ndũkĩhe rũtha ma thiĩ. Thiĩ tũka discuss tondũ wa kati ya rũciũ ma twĩ nayo mama. O hau o kũu rĩngĩ? Acha, twathiĩ gwĩka revision mama. Ndauma kũu no gũka ngũka mũciĩ. Ndigũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ndakuhora thiĩ ũkeke revision. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngũkũhana na rũrigi ngũiya. Thiĩ wega Ngai akũrathime. Nĩ wega mama, nĩ ngũka ndigũikara. Kaĩ mũciĩ anjĩraga akomagĩra rũharo rwa Mwathani. Ũyũ nĩ mwana wakwa Ngai. Maitũ Maria, mũririkane. Ya, you know Jerry? Aya, Ah, Omoro. Ya, sasa. Banga. Okay, wirete utikikana. Nanyi poke? Eh. Nanyi kanini. Karibu sana. Kana mundu. Batie mundu karibu. Thank you. Anga ya tucie metha. Anga ni ucera guku bai. Na uko mundu. Eh. Na maundu mambikarite kumbikarira. Hello, sweetheart. Nomberaga atia? Reke ngwire, nima umuthi huritwo ni mam na daddy. We, kwa maramenyire? Kai ni maramenyire na ndiũ no uramenyire. Kũrakũrĩ kũmera we twenuka we. Kai sweets no njike ũndũ ta ũcio ingĩkona ngoma. Kai maramenyire atia we? Niĩ ndiũĩ nĩguo ndĩrarigwo No atĩrĩrĩ. rũkũrerete tũkĩthiĩ na kũrĩa. Niĩ no njuge ũndũ ta ũcio ma sweets. Niĩ ndiũĩ kana nĩ spy menao kana nĩ kĩ mana nĩ spy. Asa, hapa kuna hatari. Tũgwĩka Icio ndeto ti mbega. Tũgwĩka atĩa sweets na nĩguo hũrĩtwo niĩ reke ngwĩre. Mũthĩ thandũrĩtwo ta mbembe nĩ mam na daddy. Pole. Rĩu tũĩka atĩa? Ndiramenya niĩ ta njĩra ũrĩa tũgwĩka tondũ niĩ kũu ndiũĩ kana nĩngũcoka rĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩngũcoka rĩngĩ. Kwĩ mũndũ ũronire kũrĩa ũkwĩci ũramenya kana ũrakũmenya we? Gũtirĩ mũndũ ũnjũĩ kũu na ndinona mũndũ ũnjũĩ rĩngĩ no korwo we kwĩna mũndũ ũrakũmenyire. Maũndũ ma ti mega rĩu bau makinya. Rĩu tũgwĩka atĩa? Rĩu tũtikambe kuonana nawe rĩngĩ. Kai sweets ma no uge ũguo no hote gũikara haraihu nawe ma. Tondũ rĩu wekari ũguo na nũkuona mama ĩ gũkũ. Kuna hatari mingi. Ndĩramenya gũkũ ĩ rĩu ũrenda njoke mũciĩ arabu rĩu thiĩ Maramenyire tũrarĩ nawe? Maramenyire tũrarĩ nawe niĩ? Ni kwanja makũnjĩra. Nĩ mambici? Mekũnjĩra ũcio lecturer wanyu wa ICT. Ũrĩa wĩ gakari nginya maka describe ngari yaku sweets. Reke ngwĩre mekũnjĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ kũnjita mekũnjita angĩkorwo mĩtugo ndigĩte tũmwana tũrĩa tũnini Cool tũke down matingĩtĩkĩra. No reke ngĩgĩkwĩre sweets ndingĩgũte ona manuma kana manjĩre atĩa Good, ndingĩgũtiga. good, good, good. Rĩu rĩ tũgwĩka atĩa ta njĩra. Rĩu mba mũthenya nĩngũmenya ũrĩa ngwĩciria ũrĩa tũkũrora nĩgetha ũndũ wothe tũngĩgeka matigaya ũkamenya rĩngĩ. Anakorwo nĩ kũgũra ngari ĩngĩ nĩtũkũgũra ĩna rangi ngũrani. Kũgũra ĩngĩ? Eh, mbeca ikuo. Nĩ ũndũ wakwa. Ah, si ndio? Ũka. Nĩwe ũrĩa madam. Nĩko karĩa? Ĩĩ nĩko kau rĩu. Atĩ ũnjĩrire getagwo atĩa? Kau getagwo Mũmbi. I understand. I understand. Nĩrerewa. But then maũndũ maya mambe ma cool down. Which year? Gakorwo thandia. Na nĩ ũkoĩ wega? Ĩĩ nĩ tũgĩthomaga nako kĩrathi kĩmwe. Ĩĩ. Na ũmonete ihinda rĩigana atĩa? Kuma last year magĩtũrĩte hamwe. Mũmbi. Ĩĩ. Na niĩ ũnjũĩ atĩa? Niĩ tũgĩkũĩ mwarimũ githĩ tiwe tũthomithagia commerce na nĩwe mũtumia wa lecturer ũrĩa wa IT. Nĩtũronire no nginya tũkwĩre tondũ ti good example kũrĩ ithuĩ agĩkaga mĩtugo ĩyo. Sawa sawa eh? Thank you very much. Haya. Asante, nimeshukuru. Ah, thank you mwalimu. Tutigatuĩke no tũbire riboti no makinyĩrwo nĩ riboti yetu nawe rĩngĩ. Kai ma no uge ũndũ ta ũcio ngũhota atĩa gũikara No thikũ igĩrĩ kũgeragĩria we. itakuonete? No kũgeragĩria. Sawa. Jaribu, jaribu kabisa. Ni sawa lakini niĩ ma kũhũrwo kũrĩa hũrĩtwo ndingĩenda ngahũrwo ũguo rĩngĩ. Eh? Kũhũrwo kũu ndingĩenda Pole sana. ngahũrwo ũguo rĩngĩ. Pole but we kwanza tuambe tuikare tutae na ũndũ tũreka. Chini ya maji. Chini ya maji. Ni sawa sweets. Eh, si hapo ni sawa. Tuonane. Eh. Bye. Eh, wala ndona kinya kanitha? Nĩrĩ mwĩbarĩri ngĩthiĩ kanitha. Ehe. Na kwĩna thimũ na mbũrĩrwa. Aya, ehe. Atĩ mwĩrĩtu wakwa ũrĩa nĩratwarire Eldoret University njuzi njuzi. Njeri ũyũ ũyũ tũratwarire Eldoret. Kama kama andũrĩte. Nĩkĩ gakwathiĩ atĩa bai? Na mbũrĩrwa thimũ nĩ mwĩrĩtu wĩngĩ ambĩra Njeri. Eh. Ananyuire njovi kwaĩ. Wacha. Amamĩte mũtaro ĩthugumĩrĩte nyani mũtarĩ. Nĩ nĩguo nĩarigwo makobe. Ngai. Anyuĩte akĩrigwo. Ti gĩtherũ. Kĩrĩtu tũratwarire cukuru wa rĩu January. Ũcio nĩguo tũratwarire. Wewe nyine gũkĩongo gĩũcũrĩte rĩu nĩ yakamba kũnyua mũcuba ũyũ wine ngirathi ĩmwe tu nĩguo kĩongo kĩbote rĩrĩ kĩongo kĩbote kũ relax tondũ nĩ ĩrarigwo nĩ atĩa kamame gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo nginya kanitha ngathiĩ kanitha gũtirĩ kĩndũ nĩngĩbota kũnyita yani gatone manene tambira turika mukora muvanata tondu navolere thaa ino namuvangi namura kuvana nucio uria ambira no njeri ambira ngima nyuma muture iteka nyumania oi pole tukalenda gutua ni wora tutua ni njeri tekima yuma muture bai pole ngima ni ambira ngima nyuma muture na rigora ngumucokeria neguo no ambukire gukunda oi akipole na kinje juice na thiko muvolera oh no avurira na njeri na thiko vurira njeri githumo nketha mburire the njeri yambe no thimu yoswa cio swa ni mundu murume yambe uria sema mama ya baby kai ndu kona nginya njeri tikathira kwa mama ka mugure kai ndu kona njeri ke mugure mama ko cio ni mugure atiga nguire ni nona njeri ni nginya ni uramona bau Tena mbetie. Yasa nyine mukarima kwa detondu. Nyine enda kunywa suva mpote. Wewe kunywa mbegu mesi ya sisi. Ah, ngira thira batara wore enda gĩcuba kĩgima. Ni relax mpote kwa detondu. Tora ba una ngira thia we. Oka. Babe. Niki we. Babe. Niki waikara haha wĩthikĩire kwa karathiĩ class. Kĩathi gĩakwa kĩ haha. Ngai babe ma ndũngiuga ũguo. Nĩkĩ? Tiga kwaria ũguo ma babe. Nĩkĩ? Babe, babe, babe. Tũthiĩte leki babe. Babe. Atĩrĩrĩ rĩu woka kũthumbũra nĩkĩ nona ũrĩa ngũkirĩte? Babe ndoka twarie. Niĩ nawe, niĩ twarie. Ndoka twarie babe. Thiĩ mũkaina leki waku. Please babe tiga. Hey, no waigua ndakwĩra. Please thikĩrĩria. Ndĩrathikĩrĩirie na ndĩraigua. Nditikwĩrwo nĩ niĩ ndĩraiguire koguo ndĩrenda gũthikĩrĩria ũndũ ũngĩ. Babe, maũndũ mau mothe ũraiguire ta makima ndĩraririe ũguo nĩ ũndũ wa guoya. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio matũkorwo naguo na leki. Ndĩrĩmwĩre nginya nĩ classmates yakwa nĩ makuonete. Ndirarega nĩ magĩkwĩrĩte no acio nĩ arĩa matatwendagĩra babe. Ndũramenya kwĩ andũ matatwendagĩra. Kĩ arĩa matendagĩra niĩ kuma ndokire year 1 ndirĩ ndagĩa na mũndũ ũngĩ tiga wewe. Ke niĩ ndĩ mũritu atĩ we cia ndĩraigua atĩa thiĩ kũrĩ leki waku. Please thikĩrĩria. Ndirathikĩrĩria. Okay reke ngĩgĩkwĩre marĩ. Ũkanjĩra. Ndirarega nĩ ũcio leki nĩanyendaga no nĩ ndamũregire. Nĩ ndamũregire babe. Wagire kũnjĩra nĩkĩ? Babe ndingĩakwĩrire ũndũ ta ũcio ma tondũ ndiendaga gũkũhurt. Please thikĩrĩria. Maũndũ mau mothe ũraiguire ngĩra post ĩno ũrona haha ĩ ta mĩerethe no korwo nĩ gũkũigua niĩ ndingĩkũigua. Babe tiga kũnjĩra ũguo ma ũkwenda njĩke atĩa nĩgetha wĩtĩkie ma gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũthiaga na mbere. Aya ndarigwo kũrĩa ũrutaga mbia imwe. Ai Kai maheagwo nĩ mam na daddy. Daddy ũrĩkũ nĩ wamenya ũcio no your dad. Oi ona nĩ weka wega nĩ kũnjĩra nĩ my dad. Rĩu ta compare mũndũ tani na mũthuri ta ũcio Ona ti kaba ũngĩragĩkaga atĩ ũngĩagĩpucaga na mũndũ tũthomaga nake kana age mate. Mũndũ ta ũcio mũkũrũ ũguo acio ndĩraigua atĩ wabu ũka kũnjĩra kĩndĩ bethe ta tiga nani. Please babe keep a distance tafadhali. Ni madingĩenda mũndũ ũndũ atarĩ aroka nĩ egũka ũthiĩ kũrĩ we. Babe waku nĩ egũka. Kim thikĩrĩria. Mũndũ mũkũrũ ta ũcio. Mtu mzee hivyo. Imagine ni mzee. Ni mzee ndirarega ni mzee na noguo to nĩ ndĩhete gĩtĩo babe ndingĩka na mũndũ ta ũcio ũndũ. Kim nĩwe nyendete. Kũrenda ngwĩre maita maigana ma. No kona kona leki ũcio ĩtagwo Kim. Okay ndirarega nĩ ũraiguire maũndũ mau mothe ũraiguire. Ah niĩ ndirenda kĩrĩa ndeto nyingĩ niĩ tigana na niĩ ndĩrenda kwĩikaria rĩu. Please thikĩrĩria babe. Rĩu ũrenda nyanjĩrie makũrĩra babe. Ona ũngĩrĩra ona ũngĩrĩra ona ũngĩrĩra thakame by the way niĩ ũhoro waku nĩ ndĩkĩtie. Ĩ ndiraiguĩrĩire. And then ndĩmwĩra ngĩ ah thikĩrĩria ma please. Niĩ ndi Kai, how can I live without you, Kim? No, how can you live without your dad? The dad. Please, Luma, Kim, nĩ ndĩhĩte gĩtĩo na ndingĩtĩkĩra gũkũ double deal na mũndũ ta ũcio. Imagine. We ciarĩ iguirie atĩ rĩu ũcio nĩ ũrĩa ndamenya arĩa angĩ itakĩũĩ. Ndirakĩrega nĩ anyendaga Kim, but nĩ ndamũregire nĩ ũndũ waku. Wagire kũnjĩra nĩkĩ? Ndingĩakwĩrire tondũ ndingĩendire gũkũhurt babe. Nĩ ngwendete ma. Ma nĩ ngwendete na nĩkĩo ndĩrakwĩra wĩikarie. Rĩu ingĩkĩikaria atĩa ma Kim itarĩ na. Ũcio na mbeca ndirĩ na mbeca koguo tigana nawe. Kim ndakwendire ũna ũtarĩ na mbeca. Ndiramwe niĩ ndikwenda mũndũ atĩ tondũ ena mbeca. Niĩ ndakwendire tondũ ũrĩa wĩ handsome na ngoro njega Kim. Rĩu imagine mũthuri ta ũcio. Tondũ handsome cokeria Ngai ngatho no akĩambirwo no Ngai. Ui babe. Rĩu mũthuri ta ũcio tũngĩrana nake atĩa ma. We ciani ndĩraigua atĩa classmate yakwa nĩ maranjĩra acio angĩ yani ona mathekera gũkũ atĩ tũracea mũndũ na mzee. Ĩno ti kaba ngĩrĩnjimĩte rĩu acio anjonorithia atĩa ai. Ndũkamathikĩrĩrie acio nĩ arĩa makwendaga arĩa matakenaga nĩ kũmenya niĩ nawe tũkorwo twĩ hamwe babe. Mwanaume nĩ best yakwa by the way ni mwanaume anjĩrire ũguo koguo ndeci atĩ itanga niĩ bethe andiaragia na itũ angĩ for the sake of you na nĩ unaona rĩu. Rĩu akorwo nĩ mũndũrũme ũrakwĩraga ũguo ũcio rĩngĩ nĩ mũndũ ũrenda tũtigane nĩgetha twendane nake Kim. Imagine na ndingĩenda mũndũ ũngĩ tiga we akorwo tiwe kaba njikare ũguo Kim. Anga nĩ ũgũikara ũguo. Please tiga kuga ũguo ũkwenda njĩke atĩa babe. Ũrenda ndurie maruma please nĩgetha ũnjigue ma. Ke ngwĩre ũngĩtica ũtuĩrie maru haha ndũngĩnyona haha rĩngĩ. Please kĩthikĩrĩrie ma babe. Ndĩrathikĩrĩria kĩ? Niĩ tũtikona mzee ũcio ma. Please. Kĩaria we ũtu. Ma niĩ ndikoragwo nake no ngorwo na mũndũ ta ũcio ma Kim. Of all the other people mũndũ ta ũcio. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ. No we ũtu andũ ma mistake nawe. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ Kim andũ matatwendagĩra wendo ũyũ witũ nawe Kim. Please. Atĩ kesha. Ũrathiĩ kesha kũ? Ngai ma gũtirarĩ ũndũ ta ũcio ma ũndũ wothe ũrĩa ũraiguire gũtirarĩ ũndũ ta ũcio Kim. Please njĩra ũkwenda njĩke atĩa babe. Rĩu ĩ. Njĩre andũ othe a campus nĩ ngwendete kana ũrenda atĩa? Nĩ maroĩ na ndĩrenda marigũ mariganĩrwo. Please njĩra ũkwenda njĩke atĩa kana ũkwenda ngwĩke atĩa Kim kana njuge atĩa nĩgetha wĩtĩkie nĩ ma. Wewe ndĩrenda. Ĩĩ njĩra ma please nĩ ngwĩka I'm ready. Nĩ ũgwĩka ũrĩa ngũkwĩra. Ũrĩa wothe ũkũnjĩra Kim. Ũnjeherere haha. Kai please babe tiga kũnjĩra ũguo tondũ ndingĩhota gũthiĩ itarĩ nawe Kim. Please Ũrĩa wauma tuma nawe. Tũtiuma nawe physically no nyuma na wendo waku bado. Please ndingĩtĩkia atĩ nĩ tũkũ break up Kim. Reke ũcio atwana nawe haha ĩyo unit yake no ngũgwa. Ndirĩ na reke enda gũtwana atuona ona wenda tũthiĩ kũrĩ tũthiĩ ndĩmwĩre na kanua gakwa nĩ ngwendete Kim. Ona wenda tũthiĩ kũrĩ. Ona ndũre gũkũ na tũriba atĩ. Oye please babe thikĩrĩria calm down thikĩrĩria ma please. Haki I'm serious nĩ ngwĩka ũrĩa wothe ũkwenda. Ona wenda tũthiĩ outing mahali nĩ tũgũthiĩ ũrĩa wothe ũkwenda njĩke nĩ ngwĩka Kim. Outing ici tũthiaga warĩkia gũtwarwo nĩwe. Oye please babe. Tũtithiaga nake kũndũ na tũtirĩ twathiĩ nake na tũtigathiĩ nake kũndũ. We nowe tũthiaga nawe kũndũ. Njĩra Kim. Ũrenda ngwĩre atĩa? Ũrĩa wothe ũkwenda njĩke nĩgetha ũnjohere ma. Rĩu ndiragĩkorwo reke ndĩcirie. Kĩnjĩre ũkwenda atĩa? Ndĩrenda kwamba kwĩikaria nĩkĩo njuma haha handũ hatarĩ na andũ. Tiga kuuga ũguo Kim. Rĩu weikaria nani ngũikara atĩa? Ũrĩa njikarĩte. Oye please. Njĩra ũrĩa ũkwenda njĩke. No amenya niĩ ndĩraigua I'm very bitter. Yani mwanaume ũraigua njogo ya mweromo. Na ndĩramwĩta ũkorwo ndĩ njogo ya mweromo na rĩu atĩ rĩu nĩ ũrani play of all the other people na lecturer mzee. Nĩ kwanja ndienda kũigua mzee. Rĩu Kim Ngai ma no ndĩke ũndũ ta ũcio nani serious na mũthuri ta ũcio. Ũguo noguo ndĩrarigwo. Tũngĩtwarana nake kũ? Ũguo noguo ndĩrarigwo. Oye Kim. Ũguo ndĩrenda ũnjoke. Njohera ma hatirĩ ũndũ ta ũcio maũndũ marĩa mothe ũraiguire njohera to gũtirĩ ũndũ wa ma wothe ũraiguire mararĩ maheni. Nĩ ndĩraigua guoya ma please nĩkĩo ndĩraugire ũguo Kim. Kim nĩ ngwendete. Ah no kai. Nĩ waria marore rĩu. Mamona rĩu. Uga nĩ wa. Ona Kim ũkwarĩ gũgĩtukanĩrwo. Ũcio nĩwe rĩu. Ũcio nĩwe mũmbi. Mũmbi ũrĩa wĩragwo mbeca nyingĩ gũkũ iria aheagwo nĩ sponsor ũyũ ũthiaga na lecturer witũ. Ĩni. Kĩndũ kĩmbia. Na njũrĩte njĩrĩte Kimu harĩa auga ena mũndũ harĩa kĩrĩa nĩ gĩko gĩtheri kĩrĩa. Frank nĩ warĩ ũyũ no kamwarĩria. Rĩu ingĩakwĩrire atĩa? Niĩ njũkaga gũgwetha ngwĩre wanyona ũkora ndiũĩ wĩciragia atĩa. Nĩ kũrĩa ũnjĩtigĩraga ũkora. Rĩu niĩ ndingĩahotire gũkwĩra niĩ. Then Stella ũmenye ũkorwo CU. Mĩchana maingĩ ndwonekaga. Kai. Njohera. No ngũkuoya no kai. Niĩ reke rĩu toguo ũrĩkaga hingo ciothe woka ũkanjĩra nguohere. Acha Makim, ndũkaigua ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Tondũ ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Alafu after ũkuoya. Ũnjĩre ũrĩa wothe ũkwenda ngwĩkĩre na nĩngũgwĩkĩra. Mbona ũguo ũnjĩraga? Njĩra ũrĩa wothe ũkwenda ngwĩkĩre nĩngũgwĩkĩra Kim. Ndiĩ nguga atĩa? Ũkwenda twĩke atĩa? Kana ũkwenda tũthiĩ kũ? Tũthiĩ Mombasa? Tũthiĩ Mombasa? Wanjia rĩu kũnjiganania, wanjia kũnjikia box ũguo na itherũ itherũ. Tigũgũikia box. Githĩ ndũĩ ndauga ũndũ nĩ ndauga. Tũthiĩ? Mbeca cia Mombasa ciume kũ? Iria ndĩraheirwo nĩ daddy. Nĩngũrĩha. By the way tũthiĩ na train. SGR? Sindio. Serious? Serious. Nĩngũrĩha everything. Kwanja tũgũthiĩ first class. First class SGR? Yeah. Nĩguo ndĩrarota ĩ ka ũrĩa wanjĩra nĩ ma. Nĩ ma babe. Nĩngũrĩha. SGR no menya nĩ 3K? Hatirĩ problem. Ona angĩkorwo nĩ 5K nĩngũrĩha babe. Nĩ ũndũ waku. Please. Nĩ ũndũ wakwa nĩ kwĩka atĩrĩ. Ndiĩ ndĩrakũ trust biũ. Oh, you need trust babe. Natasha no ngĩanjĩrire ta mũrata. Nĩ marorania kĩ thaa ici? Saturday Kimwe gũka gwetha mũmbi. Oka agakora ndarĩ kuo nĩ mathire na lecturer Nairobi. Nĩkĩo rĩu marorania gũkũ rĩu. Acio ona matingĩigua thoni harĩa. He has to hear it from me. Wait. Harĩa. Akuruge tũthiĩ na ndege. Nĩngwendete. Next time tũgathiĩ nayo kwa. Ndendire kũhũrwo nĩ anake mwendo ngwetereire. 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 Baby ngwetereire. Ndagũkũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Excuse me, we nĩ we ũ? Tatiga kũnyita. Ũyũ nũ? Ndakũria atĩrĩrĩ. Hatirĩ thĩna. Nĩ ndũmwe kũkini compare nayo. Mr. Mahaha, ũraria atĩa? Ũyũ nũ? Thaa ciakwa niĩ ngate. We nĩ we ũ? Ta ndora kairĩtu na ũndore. Gĩkĩ nĩ ta kĩ? Kĩroka kũhanda handa haha. Unafaa ku keep distance. Nani ajui story zako huku? Kĩ, Stella kĩ? Kim, nĩkĩ gĩkĩ Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ndoima all the way gũka kuona. Nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Kim ndũndarĩrie? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Atĩrĩrĩ. Babe, ũrĩa wothe njiguaga nyama. Babe, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kũnyita. Nĩ misunderstanding. Misunderstanding. Oh, wagĩa kĩrathi rĩrĩa ndoka. Babe, tũnjĩre nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ati babe. Yes. Babe. Yes, ũgwĩka atĩa? Babe. Sawa, excuse. Mukimaliza kubebiana, lovers. Yes. Lover birds. Yes. Unaweza do? You will come for me looking for me. Kwenda huko. Kabisa. Kwenda kabisa. Kwani unaweza do nini? Kaangalie. Kuja hapa unaita Stella. Stella, Stella ndio nini? Eh? Stella ni onye ni muthemba ũrĩkũ ti ndio gĩta Stella. Taria nani? Tatika kũnjĩra cousin yaku. Cousin yaku nĩwe ũcio ũroka haha kũhanda handa ta mũkoragwo na relationship na cousin yaku. Tiga kũnjĩra ũrĩa akoragwo ahana, akoragwo ahana, akoragwo ahana atĩa. Mũkoragwo na relationship mũpucagi na cousin yaku. Nĩkĩ? Ndendaga kũnyona itũ ũrĩa andũ makoma. Ndendaga gũkuona tondũ nĩakwendaga kana nĩkĩ? Aca, just to make sure ndirathiĩ. Kũ make sure ndũrathiĩ ũru, ndũrathiĩ. Oh, wĩna niĩ Mũmbi nĩ ũrathiĩ ũru. Tiguo? Wĩna niĩ nĩ ũrathiĩ ũru. Tiguo? Tiguo? Ũguo Mothi ũkĩnjĩra ũguo. Kim niwe ndauga ũndũ nĩ ndauga. Ndagĩka ĩno ndakwĩra ũtigane na niĩ Kim. Mobi please. Please. Stella. No atĩ first year twaingĩra o ũguo nĩrĩo Kim na Mũmbi moyanire. We ndokire twĩ second year. Rĩu ona ũgĩũka moyane na Kim ĩ niĩ ndamenya hatirĩ handũ mũthiĩte. Hau hatiarĩ na mwĩhoko hau. Anyway, hau kĩndũ gĩkĩkaga na reason. No githĩ ndweyonera? We nĩ wona ũrĩa kũrĩ. Ndeyonera. Wona ũrĩa harĩ rĩu. Hau hena mwĩhoko? Hatirĩ. Anyway. No reke ngwĩre kaũndũ kamwe Frank. Andũ aitũ mamenye ũhoro wa Kim. Ĩĩ. Ndũrĩ mũrata wake ona. Ĩĩ tũrĩ arata na Kim. Ĩka ũguo ĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ, it's over between us. We nĩ weyonera nĩguo? No igua. Thikĩrĩria. Andũ aitũ mamenye. Ũguo watũma menye, mũmenyithie onake. Ndikwenda rĩngĩ. Rĩrĩ Stella, we githĩ nduona ũrĩa kũrathiĩ? Niĩ ndũrĩte nyonete ũrĩa ũkoragwo wendete Kim. Na niĩ ndĩronaga aca ndaragũtwara wega. No nĩ weka wega we nĩ weyonera, nĩ wona ũrĩa kũrĩ. Nĩkĩo ndĩronire ngwĩre. Rĩu ndĩrendaga atĩ Stella, ndĩrendaga tũtuĩke arata. Ketũraya arata Frank. Ti arata ũguo. Kana nĩkĩ kĩo wakĩhithĩte? Niĩ ndeciragia we mũrata ũgakĩhitha. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa mũirĩtu tawe abatiĩ kũrorwo. Nĩ mũndũ ta niĩ, mũndũ ũkwendete biũ. Ha? Acokera rĩngĩ. Ndĩraria marĩa me ngoro-inĩ. Niĩ Stella ndũire ngwendete. Warora ũguo campus wona hanaine na airĩtu ta ũcio mauma na Kim. Stella ndingĩrakwĩrire mbere ya maũndũ maya mahanĩke. No rĩu githĩ matiahanĩke rĩu ndĩrenda. Ĩhĩ. Ĩ? Niĩ ũrĩa Kim aragwĩkire niĩ ndigagwĩka ũguo rĩu. Ndigagwĩka. Njieke. Ah, ĩ Kim. Aria. Nĩkĩ rĩu meni Kim? Ndakũigua njugaga wĩ best. Njĩka atĩa? Nĩ ndaigua ũrĩa ũkwĩraga Stella. Ai, gaka. Gaka nĩko gegũtũma ũndakarĩre ũguo. Ngakuga gaka nĩ ndakũigua na ndiexpectaga ũhana ũguo. Meni tumĩte haraihu meni nĩkĩ? Nĩguo mũkorwo mũhuana mani, wa best matikorwo mahana. Tumĩte kũraihu mũndũ. Rĩu wĩra waku nĩ kũnichomea haha mani. Nĩwe gũka gũtũthũkĩria rĩu. Rĩu ũranichomea nĩkĩ mani? Ndagũchomea kũ meni? Kĩohana ũguo. Kuma kũrĩa twarutanirie na tũgũthũkio nĩ kairĩtu ta gaka. Kaitanaigua na mani wake. Ai, rĩu nĩkĩ Kim meni? Mani ndiraugaga nĩ ũhana ũguo mani. No we nĩwe wecinĩra mbica. Ũgũthiaga kwĩ Mũmbi gwĩka atĩa andũ erĩ? Gũtukania andũ erĩ. Reke ngwĩre, ndĩ mũndũ mũgima nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Stella nĩwe wife wakwa. Na ũrakĩananga Stella nĩkĩ? Ndiramwananga tondũ Mũmbi nĩ cash money. Nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Watuire andũ othe campus ng'ima nĩ aku. Tiga kĩrĩa. Ũyũ nĩwe wife, nĩkĩ ũrarehe kĩrĩa kĩu hau? We nĩwe wecinĩra mbica, ke ngwĩre ũguo. Na mũndũ ekaga ũguo. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, ũyũ nĩ wa mbeca. Andũ erĩ hamwe ndũkĩre Stella athiĩ. Nĩgetha ũmuoe. Ũratigwo akĩmũtera mathaa nĩkĩ? Stella gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Na by the after ndathiĩ kũmũbuata, ũcio nĩwe wakwa. My future wife. Mũmbi ndwamũtiga kũu. Coka kwĩ Mũmbi. Ũtigane na Stella. Ndigũthiĩ kwĩwe, my future wife. Na ũcio ndũmũhona. Na Mũmbi mũragĩka atĩa nake? Ndakua tricky kona Mũmbi Stella. Gaka. Horera wone. Ũyũ, ũyũ nĩ niĩ nake ũyũ. Nĩ ũkuona. Ndiauga ũhana ũguo. Nĩ niĩ nake. Niĩ ndũkũnjĩra ũrĩa We ũgũcoka kũrĩa. Kema nĩ wĩ wiru atĩ? Nĩ ndũ. We ndũikare kũu. Thiĩ thiĩ kwĩ Mũmbi ũcio waku. Nĩ wahikirio. Kĩrĩa kĩrandura mũno nĩ atĩ mũirĩtu ũcio menda ndũgũ nake no aranũgamĩtie kũnuma. Atĩrĩrĩ, ena ndũgũ na mũirĩtu ũngĩ? Nawe nĩ wamenyaga mũkĩendana nake kana ena ndũgũ na mũirĩtu ũngĩ? Aca. Koguo tũngĩtua kuga ndwamũĩ wega. Na niĩ ngoretwo ndĩ faithful, mia ndĩ leader wa Christian Union. Ĩ nake kana ona ndathiaga kanitha? Nĩathiaga na rĩmwe nĩ tũthiaga nake mũno, ona nĩ tũrakoretwo tũgĩthiathiĩ before incident ĩno ya happen. Okay. Rĩu nĩ ũrĩa ngũkwĩra. Wa mbere nĩ ndona ndwaiki mwega tondũ korwo nĩ wamũĩ wega nĩ ũngĩamenyete mĩtugo yake. Anyway, mau nĩ mahapenete na nĩ mathirĩte. No ũndũ ũrĩa ũgwĩka, ũyũ tiguo mũico, hena angĩ aingĩ megũka na makwende. You know you are a beautiful girl. Na gũtirĩ ona ũmwe wao, aingĩ ao ũrĩa nyonete gũkũ, gũtirĩ ũkoragwo serious. Nĩ agoka agakũhũthĩra agakwananga agagũtiga. In the end we wĩ mũirĩtu nĩwe ũtigagwo ũgĩcaba. In fact we wĩ better off ndũnatigwo na, you know, rĩu nĩ ũngĩratigirwo na kana kana worse ũgũtigĩra mũrimũ. In fact ũbatiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũramenyire mbere ya maũndũ mathiĩte mũno. Wanyita? Na no nginya wĩikare na ũũgĩ tondũ gũkũ nyonete airĩtu magĩtuĩka heartbroken. Sawa sawa. So ũrani in fact ona ndũkanjie ndũkaiguĩra tha kana kũigua wĩ very sorry. Haikuwa makosa yako. Tuko pamoja? Uikare na msimamo, wokire guthoma, uthome wi serious. Ngai enda gũgakũhe mũndũ baadaye nĩ agakũhe. Mũirĩtu ũcio madam rĩ, no akoretwo akĩhe Kim mbeca iria ciothe makathiĩ akamũtwara out. Rĩu ndĩrona no gũkorwo nĩkĩo Kim arekire ũguo tondũ niĩ maybe ndingĩmũhe mbeca. Mũirĩtu ũcio nĩandiraga nginya na mwarimũ ũngĩ witũ wa IT. Ti mwarimũ wa IT? Ĩĩ. Mũirĩtu ũcio mena Kim thaa ici? Ĩĩ, ndĩraiguire nginya nĩ mathiaga out, ta Saturday nĩ mathiĩte out. Ndiũĩ nĩ Nairobi kana nĩ Naivasha. Saturday ĩrĩkũ? Nĩyo ĩrathirĩte. Ũnjĩrire etagwo Mũmbi? Ĩĩ, etagwo Mũmbi. Nĩ rĩu rĩngĩ rĩtwa rĩu rĩngĩ? Ndiũĩ rĩu rĩngĩ no ĩtaga na rĩa baba wao Makothe. Na ĩtaga Mũmbi Makothe. Okay. Atĩ mathiĩte Saturday. Ndwamenyire kũrĩa no ũkorwo wĩna idea kũrĩa mathiĩte? Okay. Njiguaga nĩ mathiangaga rĩu ndingĩmenya mathiĩte Nairobi kana mathiĩte Naivasha. Na like witũ wa IT etagwo Mr. Mwaniki. Okay, Saturday. I see. No ũcio ona ũtiratura mũno. Ta gũkorwo ũguo ndĩrakoretwo ndĩ faithful na koguo we ũrona ta Kim aragũtigire tondũ Mũmbi ena mbeca. Nĩwe ũmũheaga mbeca. No Mũmbi na nĩ student angĩkorwo arutaga mbeca kũ? Ndiũĩ. Okay. I see. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, ndakwĩra take heart, eh? Ndũgareke ũndũ ũcio ũkũgie mũno. Sawa sawa, yakimwagika yazoleki. Rĩu ũrĩa ũgwĩka nĩwe uamue. Mimi nitafuata njia hii, nitasoma kwanza, alafu maũndũ maya mangĩ nĩ magoka tu thutha-inĩ. Ĩka ũguo ĩ, ũgoka rũciũ twarangie. Yeah, see you in my office tomorrow. Okay. Sawa sawa, eh? Thank you, madam. Mumbi. Mumbi, Mumbi, Mumbi. So it's true after all. Nĩguo kĩmũndũrũme gĩkĩ kĩrarũgĩte na gĩkĩ. Hello. Atĩrĩrĩ ithe wa Dani. Nĩ ndĩrenda kwaria nawe oro rĩu wĩkũ? Ndĩrakũria wĩkũ tiga ciũria nyingĩ. Ndĩrakũria nĩ gũka ũgũka atĩ kĩrũgũya? Ũgĩka atĩa kĩrũgũya? Ũngĩthiĩ atĩa kĩrũgũya na ndũnjĩre? Nĩkĩ ũthire gwĩka kũu? Niĩ ndirenda kũmenya tiga kũhe matũhũhũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, okorwo ndũgũka nyũmba oro rĩu niĩ ndũkũngora. No igua? Ũranjĩra horere kĩ? Mĩtugo ĩyo ũraruta nĩ anga ndũnjũĩ wega we. Nĩ ũnjũĩ wega we? Ndĩrakũhe 20 minutes ũkorwo nyũmba. No okorwo ndũgũkorwo ũkinyĩte niĩ kũndũra ngoro tigwo na mũmbi icio ciaku wĩkage ũrĩa ũkwenda. Ona igua ũrĩ marehaga nyũmba kana mũrĩraraga kũu. Shauri yako. Ũranjiguithia kĩ mũthuri tawe wa mĩaka 50 na mwarĩguo wa mĩaka kĩbaũ ko ũtarĩ thoni. Atĩ ndiramenya ũrĩa ndaigua rĩu. Ũrĩa cio ingĩkũhũrĩra thimũ ĩno ndiramenya. Ũndorete ũguo ũkona ndĩ mũritu mũno eh? Rĩu ndĩragĩkwĩra ũũ. Uchague. Kama hukuji, ukuje na huyo mumbi wako mkae na yeye. Unasikia? Sasa ujue na kungojea. Excuse me? Ah, yeah. Shut up. Unaitwa nani? Mumbi. Don't be stupid. Jina hiyo ingine unaitwa nani? Mumbi Makothe for dear. Oh, Mumbi Makothe. Wewe ndio nimekuwa nikitafuta wewe. Unajua Mr. Mwaniki? You are IT lecturer. Do you know him or not? Unajua Mr. Mwaniki? What relationship do you have with Mr. Mwaniki? Namjua tu kama lecturer wangu. Can you talk? Do you know me well? Unanijua vizuri? Mimi nitakuharibu sura. Ongea. Niwe anyendaga. Akwendaga. Akwendaga. Alafu mmekuwa mkifanya nini na yeye? Tunaenda out. Wapi na wapi na wapi? Naisete Mwea. Naisete. When? Last weekend. Last weekend. Ukimwangalia hivyo hukuona ako na bibi, si ndio? Mimi aliniambia hana bibi, ni teacher day innocent. You are so stupid. Ndio ima. Unanijua vizuri wewe? Do you know me well? Teacher, I'm sorry. Unataka kunijua? Mimi nitakuharibu sura, unasikia? Mimi si wa kudeal na wasichana kama nyinyi. Haki wa kuharibu boma za watu. I'm sorry teacher. Let me tell you, if you don't want to regret in your life, endelea kuona Mr. Mwaniki. Do you understand? Na kesho saa 2 in my office ukose. You will know who I really am. Unaelewa? Tomorrow at 8. Mutumia wake makĩnjũragithia ma. Nĩ ngwĩka atĩa Ngai Mũmbi? Ngai gaka nĩ karĩkũ Ngai ma wĩgereirie ma Mũmbi? Ngai ngwĩka atĩa rĩu ma? Kana ngĩre ya mama? No nja. Ngai. Agĩtũma nyingatwo thukuru ingĩraga mamu atĩa ma. Acha ma nĩ gũtigana nake, gũtigana na mwaniki. Mari, nĩ atĩa wĩga? Angĩkorwo nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa mbia ciake, ndaigua mũtumia wake akĩnyitĩrĩte na ahota gũkanjina na acid rĩmwe. Ngai, magwĩka atĩa? Ngai, Mũmbi, mũkĩone ũrĩa wĩkĩte mũtũrĩre waku. Ngai. Ngai angĩũka rĩngĩ makũhũra. Ngai. Kwĩra Mr. Mwaniki na ndĩmwĩre niĩ ndikwenda ũhoro wake rĩngĩ niĩ. Nageria kũhenereria na mbia icio ciake niĩ ndigũcienda. Cucu ndira thĩna kũingatwo cukuru kũingatwo ĩni no maũndũ maya mao maigeranio kĩo ndagĩte gwĩka na ndiamenyire nĩ gĩekagwo cucu nĩngũka twari cucu tiga kũmaka nĩngũka twari tiga kũmaka nĩngũka ngwerethere ndĩna bĩa. We, inua ndani. Nĩ ndũĩ kwathiĩ na kwakua mĩrigo ũthiĩte kũ? Nĩ kũ itangĩthiĩ. Ngĩũka gwaku gũtirĩ kũndũ ndaumĩte. No, na kĩthi ndũmbĩrire mbũke twarie na rĩu nĩnakinya. Ni no ndinde ngwetereire nyũmba mathaa merĩ kuma rĩrĩa ngwĩrire ũke rĩ thaa ici nĩguo ũroka. Nĩana maũndũ mangu marĩa ngĩkaga no nginya nĩ ngĩrĩkirie maũndũ makwa monthe njoke mbũke. Koguo maũndũ mau ũgwĩkaga nĩmo ma bata kũngĩra nĩguo? Koguo wambe ũrĩkie mau ma bata rĩu rĩ gĩthiĩ ũkũmarĩkĩria gwa wĩika niĩ nĩ ndathiĩ ndingĩtinda ngwetereire haha. Ũndũ ũcio ũrĩa wa bata na nĩkĩo ona naoka mwenyewe koguo tũthiĩ nyũmba tũkarie. Ndirĩ nyũmba ndĩrathiĩ ndiracoka kũu niĩ. Nĩtwarĩria batia? Tũkwarĩria haha ũngiuma na bata wa kwarĩria nyũmba nĩ ũngĩgũkĩte tene. Yes, na rĩu nĩraũkĩte tũthiĩ tũkarĩrie nyũmba. Ndagĩkwĩra ndirathiĩ. Rĩu gũkũ nĩ kwa Mimi naenda. Andũ arĩa magũtũkora hapa tũkĩaragia nĩ sawa nĩ matũko marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ũnjambithĩtie makĩria gũkũ rĩu ndiramaka. Ũraigua? No, cool down. Naoka nĩgetha tũthiĩ nyũmba tũkarie. So twende kwa nyumba tuongee. Ndathiĩ nyũmba. Wai nĩ tũrarĩtie nawe. Ndĩrakũria ũhoro wa mũirĩtu ũrakana na ũrandũga mũno. Nĩrakwĩrire nĩ ndeto icio ndĩracielewa na na ndĩretĩkĩra tondũ thaa icio ndirarĩ na evidence ya kũigana. The evidence. Evidence. Ĩni. Evidence ĩrĩkũ? Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ ũnduaga mũkĩgu mũno. Mũirĩtu ũyũ rĩ ũyũ rĩ nĩ ũrĩ wamwona? Maica-inĩ maku. Rĩu ona ndũrona wega rĩu. Ndũrute mĩwani wone. Ũũ ndimwĩci. Ndũmũĩ. Ebu. Wĩtuaga atĩa? Ndiramenya ngwĩtagĩrĩra wĩtĩkĩre. Ũyũ ũyũ hapana. No anga mũrareterwo mbica ũguo tu. Ndĩrareterwo mbica. Ndĩrathiĩ ngĩũrũraga ũguo ndĩrona mũirĩtu ndĩramũhũrĩra mbica ndĩrakũrehera. Kawona ndĩ mũkĩgu atĩa? Nĩrakwĩrire students twanginya nĩ mamenye onthe. To nginya ũmamenye. Ni wengi. Irarĩ nĩ ira kana nĩ iyo? Jana saa 10 he mũirĩtu mũrarũgamĩte nake hau ngari-inĩ haku hau nja. Mekaga ũguo magweterera kũraya na kĩũria gĩkũrĩria vau. We ona ndũngĩririkana. No nginya no kũrũera but to nginya kũrũa atĩ tũrarĩ na ũndũ nake. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ. Tũtũraga na student acio agauka nginya obici gwaku ndũĩ. Tareke ngũrie atĩrĩ ithe wa Dani. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ndakwĩrĩte ũndware mũciĩ tũkageithia aciari ũkĩnjĩra wĩ busy we nĩ anga he kũndũ ũrathiĩ nĩkũ wathiĩte? Taruge twa semina ndĩngĩtĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ. Koguo no nginya nyambe mbia kũrĩa tũcoke tũcenjie date tũkathiĩ mũthenya wingĩ. Koguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndĩragwĩta ũkona semina citithiraga. Semina wanjiri warĩ semina kũ Eldoret nĩguo? Nĩni. Warĩ semina Eldoret. Haya. Acha tuone. Receipt ĩno ĩ haha rĩ tondũ nĩ ya rũnjini na ĩna rĩtwa rĩaku rĩ na warĩ Kĩrũgũya rĩ. Kũu nĩ Eldoret kana Eldoret rĩu ĩtagwo Kĩrũgũya. Na nĩkĩ wekaga thĩinĩ wa rũnjini mũthuri tawe? Ĩno nĩ receipt fake. Nĩ tarehe receipt ndũgĩikare na ngwĩciria ĩyo nĩyo ndĩna photocopy na ndĩna ingĩ nyingĩ weka hiyo. Nafikiria sina ingine. Nĩkĩ wekaga Kĩrũgũya? Rino receipt ũrathiĩ kũthondekithia na kumĩkawa rĩ we. Kũthondekithia. Na ndĩrandĩkithia rĩtwa rĩaku. Ĩno receipt kwĩthondekithia no. Wana wakwa tiwe nĩ mũndũ ũngĩ ũrathiĩ kũthondekithia nĩgetha kwĩ mũndũ ũrenda tũtenganisha na wewe. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, wandora ũguo rĩ, ndĩ mũndũ mũthomu. Nĩwanyita? Niĩ njĩkĩte research. Na rĩrĩa ndamenyire kaũndũ ka mbere ũguo ndanjirie gũchunguza. Na gũtirĩ ũndũ itoĩ rĩu nĩwanyita? Kũrĩa guothe mwanarara, anga mũgĩthiĩ anga na icĩtĩ anga mũthenya ũrĩkũ, ũrĩa mwekire, mbeca iria ciothe na by the way ngũrie. The last time ndakwĩrire tũthiĩ tũkarore mwaka ũrĩa twĩnaguo gĩcagi wanjĩrire atĩa? Nĩwoire rũni rwa 300,000 nĩguo? Icio nĩtingĩarutire wĩra ũcio twendaga kũruta wĩra na nĩ wa wĩci. Cigĩcoka igĩthiĩ Na kũ? kwire mũjengo ũcio ũrenda ũcarirwe mbeca ino mbaro nĩgetha. Igĩcoka igĩthiĩ kũ? Ciathire kũ? No ũtarĩrie kũrĩa ciathire. Tũngĩthiĩ bengi thaa ici no tũcikore? Mbeca ngacaria cingĩ. Anga nĩ ũnguaga. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ ithe wa Dani tondũ ndona gũtirĩ ũndũ ũngĩtĩkĩra ũkanaga thakame ĩ mĩromo. Niĩ ngũgũtiga ũikare na minjimiji icio waigua kũmagĩra mũikarage nyũmba. Shauri yako na nĩ ndathiĩ niĩ. No, please. My dear, nĩ ngwendete. Just cool down. Wacha tuongee na usifanye mambo kwa hasira ndũkaike maũndũ na marakara. Na ingĩgwĩtia mbeca ũnjĩraga atĩa? Anga kĩ we nyina Dani anga kĩ githĩ ndũrĩ na mbeca ciaku ndũhũthĩre. Koguo ciaku nĩ cia kwananga na minjimiji icio ciaku. Rĩu mũtigane ũhoro wa minjimiji icio ũragweta we. Ngwĩrire tũthiĩ nyũmba. Niĩ ndirathiĩ ndakwĩra ndirathiĩ. Ũgũikara gũkũ wĩ ika waigua kũmagĩra mũikarage. Ndũrona kwĩra andũ nginya maũkĩte rĩu. Nĩ sawa nĩ moke. Ona reke moke maigue matũhũ marĩa ũtũmaga. We nyina Dani wa nawe. Na Sunday, nĩwaririkana Sunday warĩ mweri cigana ĩ? Mweri 15. Ndirikanaga mũno tondũ mũthenya ũcio ndararaga thaa 9 ngwetereire. Ĩĩ njetereire mũthuri aingĩre. Nĩwokire? Thaa 1 rĩ kĩroko rĩ he mũirĩtu wanduropire Dallas. Eh? Weciragia ndiũĩ kana ndikamenya. Nĩwona ũrareterwo mbũgũ nyingĩ. Matũgũgũ magu. No kũrareterwo tukĩreterwo Dallas. Rĩu egwĩrĩire wao kana cũrũ. Nĩ maũndũ mamwe ma Ngai ma ndirikanaga ma. Wananjĩka we. Ona ndiũĩ nĩkĩ ndũgamĩtie nawe haha nĩkĩ ndĩreka. Ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ndũgame. Rĩu we nĩwandika. Ona ndiũĩ atĩ ndĩrĩthiaga iranjikarĩte atĩ mũirĩtu agoka counseling. Wona nginyĩte haha nginyĩte atĩ ndingĩikara nawe rĩngĩ. Aroka aranjĩra maũndũ. Ndacoka ndacemania na kĩirĩtu kĩu gĩaku kĩrĩa niĩ ũndorete ũguo ũkona kaba we kũrĩa guothe tumĩte aranjĩra maũndũ mothe marĩa mothe mwĩkaga kĩrĩa gĩothe mũheaga Ũndigĩte nyũmba na nginya ndũngĩconoka ũreka maitho-inĩ makwa maitho-inĩ makwa ithe wa Dani na niĩ njoke nyũmba ĩyo yaku ta makanie kũu ndigacoka. Ta ndekia ũngĩarĩ na bata na niĩ rĩ nĩ ũngĩamenyire kwĩ behave. Niĩ ndũngĩnjiganania na ciana cia university no igua kũrĩa guothe tumanĩtie ithe wa Dani rĩ ũronire wega kaba woe maitho-inĩ ona ti kaba ũngĩthiaga na kũu. Rĩu we nyina wa Dani wanawe nĩwavikiwe nĩ mabuku ano wandiganĩrie kũhikio nĩ no gũtũme ũnjĩke gĩconoko ta kĩu atĩ ciana irathiĩ ikĩndoraga ikiugaga we atĩ nĩwakĩthomo ketheirio watindaga kuma tweka masters gũtũra mabuku rĩ rĩu wĩ mwĩku doctorate rĩu ona ndici nĩ ndwĩ rĩngĩ ũrathomera ũtũra mabuku rĩ nĩwandiganĩrie ndũraga nienga koguo rĩu ũrageria kũ justify mĩtugo yaku nĩguo no nĩndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wanawe rĩrie kuona ũrĩa mbĩkangiranĩtie wĩ mũndiganĩriu. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩ nĩ mũtumia ũrethaga ĩ kana ũnjĩre thiĩ ũrehe mũtumia rĩu wandiganĩrie kana nĩ kamwe ta karĩa gagĩcĩa kana nĩ rwĩgĩ nĩ mwana ũrethaga rĩu kana eho no ino maũndũ mama nĩ tũthiĩ tũkarĩrie nyũmba mama nĩ ndakũra. Just calm down no ici nĩngwendete we just calm down cool down tũcoke nyũmba tũkarie nĩguo wendo na nĩ bici nĩ tũkũrucana wendo nĩguo ũyũ kweli tageria kũririkana we nĩ bici no ici we ta makacania hau hatirĩ wendo hapana. Just cool down. Ona angĩkorwo ndanahĩtia rĩ ũguo ũrakiuga mabuku ndirarega well nĩ ndĩgĩthomaga na rĩngĩ maybe at times no ndũngĩakĩnjĩtire ũnjĩre nĩ ndĩrahĩtia ngoragwo na evoru rĩngĩ mũno rĩu nĩ twĩka atĩrĩrĩ you gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia binadamu wana makosa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna ciake kama nimekukosea nitaona makosa yako yangu nawe maũndũ mau ũrambĩkania ũbate kuona maũndũ maku tuone kana nĩtũgũbata gũcokanĩrĩra na maũndũ mao kamũno ũkamba kũmenya kana ũraretwo maũndũ mao makana ma mabeni kana nĩ atĩa. Ithe wa Dani kũrĩa guothe kweri maũndũ marĩa mothe twanagerera rĩ onako ona ihoru rĩu ũrakiuga rĩ mũndũ ndagĩtagwo kerwo ũka ĩ rĩu na ndũngĩndwonekaga thaa cia nginya cia kwarua nawe aca tamakama ĩyo rĩu ndionaga thaa cia kwaria nawe ruta njĩra atĩrĩrĩ ũtũraga mabuku rĩ research no ndirarega niĩ okay nĩ ndakiona maybe ndĩ busy na mabuku na kĩ na lectures na maũndũ mothe lakini baba Dan surely maũndũ mau nĩtũkwaria ona kaba tũcarie mũndũ ũngĩ tũthiĩ kwĩ mũndũ arata etu tũbote kwaria maũndũ mau tuone kana tũngĩbota kũthiria maũndũ maya twĩnamo no nĩ ũmenye nĩ na ruo rũnene mũno indo ino ndũga please usiende turudi kwa nyumba twende tuongee cool down na twarie tu tukanavorani please. Kata mukira. Mũndũ nĩ kĩ? Kim. Kũrathiĩ atĩa? Nĩ kĩ kĩu? Kũingatwo. Kim, nĩ kĩ? Nĩ kĩ we? No wakũingata. Kebe yothe nditigai ndathi. Kim. Gĩa hinya. Ndio ũrĩkũ niĩ ndĩrenda rĩu gũkua. Acha tiga harariĩ rĩu. Wa? Ngai Kim. Ona ya mawĩra maraheo. Suspension for 2 years. Haha tiho mũico. Aja wakwa bathira ũguo. Ĩhĩ tiho mũico mũndũ. Niĩ ndĩrenda gũkua rĩu. Tigai na niĩ. Kim, I'm so sorry. Rĩu yakĩrĩrie marĩ mahĩtia makwa ndĩrenda gũkua. Kim no ĩrirĩrie gĩkuũ. Ĩhĩ nĩkĩo ndĩrenda rĩu. Nĩ andũ aigana mararũa gũtũra we. Niĩ ndĩrenda gũkua. Horera. Horera Kim. Wanjia horera ko nĩ mĩaka ĩrĩ. Ũũ tiguo mũico waku Kim. Nĩguo. Ĩhĩ. Ndathira kũ? Kim harĩ no mĩaka ĩrĩ ũcoke ũrĩkie mathomo maku. No mĩaka ĩrĩ tu. Mĩaka ĩrĩ. Ĩyo mĩaka ĩrĩ kaba ndĩ mũthike. Ĩhĩ Kim no wauga ũguo weteithia na kĩ rĩu? Aca ta Bible tikenda ndiĩ. Niĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa ndingĩkua rĩu. Niĩ ndĩrenda gũtũra rĩngĩ. Tiga kwĩrirĩria gĩkuũ Kim. Nĩkĩo ndĩrenda ti kwĩrirĩria. Kim. Kim. Ĩhĩ Kim. Ndũkauge ũguo. Tiga kuuga ũguo ma. Kim tukorwo horera Kim. Rĩu rĩ ũramũrata kũndeithia tena nĩ nyingatirwo. No mĩaka ĩrĩ ũcio. Mũndũ nĩ ahĩtagia Kim. Nĩguo? Kim. Aya nĩ maica ndarĩkĩria ti kũhĩtia. Ĩhĩ ũtiguo mũico waku Kim. Mĩaka ĩrĩ ũragĩcoka inyuĩ ta iratũ iria ciakwa muoyo ũrĩa ndĩ. Kim, ĩ nĩ tũrona situation ũrĩa ĩhana. No Kim gĩa hinya. Natasha, no imagine cũcũ ĩndũ amoni ĩrĩa okĩte nginya bĩa gũka gũkũ nĩ gwetherwo etha. Nĩ ndamuonire Kim. No cũcũ wanyu rĩ nĩ egũkũ understand. Rĩu Horera. Kombiuta nĩ ĩbandaga mbeca ciakwa rĩu Ngai. Maica makwa magũka ũguo. Hĩndĩ marambĩrĩria Kim. Nginya community nĩ ĩnjũragĩra bithi mayandĩko nĩ gwetha retha ndona cia kũndĩra. Kim mũndũ nĩ agwaga magerio-inĩ no kai Kim ũgacoka ũkeũkĩrĩria. Maica matiagaga magerio. Ndĩrarigwo nĩ kĩ mũranjĩra mũtireke niĩ njikare ũrĩa mwangora. Tũthikĩrĩrie Kim. Tũrenda gũkũũmĩrĩria ngoro tige kuona ũyũ arĩ kuo mũico waku. Kwanja kwayo kĩa thakame karanguĩte handũ handĩ kũrage. Cũcũ ndarakua Kim. Nĩagũkua igũrũ. Ndarakua ĩhĩ. Mĩaka ĩrĩ ngũthiĩ na Kim wĩ kũu njarĩ no wethe ka hustle. Karĩ kũ maya maratathi maya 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 nĩmo. Horera. Nĩ wanjĩra atĩ thiĩ ngahacũ namo. Kim ti marũa maya no ndũngĩaga ũndũ ũngĩka. Ũndũ ũrĩa ndingĩenda gwĩka nĩ gũthiĩ kuo rĩ. Kwa invent ka business kidogo kidogo Kim. Kwĩna second chances. After mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ no ũcoke. Mana magakorwo. Ĩhĩ Kim ndũkauge ũguo ĩto ũracoka gũkũ. Tiga kũrora acio watiga. Wĩrore we mwene. Nderora ngeyaga. Ĩhĩ no ũgũcoka. Ndũkauge ũguo. Sawa. Tiga ina. Horera. Horera. Rekia niĩ ingĩra. We Natasha reke ngũtũme ũthiĩ Esther nampenda tu sana no atige nani niĩ ndaingatwo. Maica macio mwĩra nĩ sorry nĩ ndĩramũhĩtĩirie. Kim nĩ ngũmũkinyĩria ndũmĩrĩri nĩ njũĩ nĩ ekũigua cori yaku. Aca ndakanjigue aikatwo ndĩmwendete ona ta. Macio nĩ mahĩtũkire. Ndũkauge ũguo. Ũtania atĩ ũgũkua. Kim. Andũ a gũthĩnagia. Ndũkageri kuuga ũrĩ ũhoro wa gũkua. Kim. Wĩũmĩrĩrie wĩke hinya. Thukuru no ũkũrĩkia thutha wa. Cũcũ rĩu niĩ andiremakĩra ĩ. Cũcũ community ya gwitũ andũ aitũ mayanko. Kim tiga kũrora acio. No kayo all the same tũtagĩrĩirwo nĩ kũ blame the college. I don't want anybody to be blamed ndĩrenda gũkua. Niondoke watu. No mĩaka ĩrĩ. Horera Kim. No igua. Alafu niĩ mũni excuse ndina kĩrathi kĩranjia immediately please. Njeterera tũthiĩ. Athiĩ kĩrathi rĩu ndathiĩ kũu Ngai. Ĩhĩ nĩ tũroka Kim. Nĩ ngũikara na Kim. Nĩ tũgũka rĩu. Wĩumie ta mwana ume we nĩkĩ? Ndũkamake men. Horera mũndũ. Ndĩrahorera. Horera. Nĩnduhache. Nĩnduhache mahorere. Yes? We. Kwenda no. Kuna no. Karibu. Eh, karibu. Thank you. Eh, ukina thina. Yes. Eh, akaidriona ngikuonia maitho ĩ. Ũrĩa wa itũra rĩrĩ ritũ. Reke njuge no mũkorwo mũtanjũĩ. Tondũ na gũkũ nĩ gwathĩrĩrwo ndathĩrĩrwo. No njĩtagwo Dr. Mwaniki. Na thomithagia university ĩno ya Chuka. Chuka University. Oh, eh, hapa. Magua nĩ ndagĩtarĩ wa njĩra. Oh, hii Chuka. Eh. Ngathiguo Tware mũirĩtu witũ thomagĩra kuo. Eh, etagwo Mombi. Reke njuge ona Wĩ fourth year. Tuge no korwo nĩkĩo gĩtũmi kĩu gĩatũma njũke. Okay. No gũtirĩ na ũru. Gũtirĩ na ũru no. Sawa. Nĩ tũgũkĩaria. Okay. No Mũmbi ndarathiĩ wega. Rĩu rĩ ũrĩa ndingĩenda gũkwĩra Kim rĩ. Ta rĩu kwĩna andũ 200 maraingatirwo nĩguo? Icio nĩ acio niĩ nĩ niĩ. Thikĩrĩria. Rĩu ndũkĩambe ũthikĩrĩrie. Ndũbatiĩ kwĩ blame. Nĩwona? Ona cukuru we wenyewe rĩ nĩ ĩroraga maslahi maitũ nĩ yendaga tũ produce andũ mena gĩthomo kĩega nĩguo? Rĩu ũbatiĩ ũhorere mĩaka ĩno ĩrĩ wethe kĩndũ kĩega ũngĩka. Arabu nĩgetha ũgĩcoka rĩ maũndũ makorwo me kĩ me mega nĩguo? No rĩu onawe rĩ onawe seriously onawe nĩ ũhĩtagia nĩguo? Onawe nĩ ũhĩtagia Nĩguo Kim ta rĩu tarora rĩu cũcũ wanyu ihinda rĩrĩa okĩte gũkũ ũguo ndaigua ona nĩ bĩ yethagĩrwo ona ndũkorwo wĩ serious sawa rora rora kĩrĩa ndĩrageria gũkwĩra cũcũ wanyu okĩte gũkũ nĩ bĩ yetheirwo nĩguo arabu njiguaga bithi ona nĩ anko yaku ĩrĩhaga na community ya mũciĩ arabu we woka gũkũ rĩ ũkambia gwĩka atĩ nĩkĩ tigana na Stella a Mũmbi airĩtu ikeno nyingĩ rĩ ti njega ũbatiĩ wambe ũrĩkie cukuru warĩkia cukuru rĩ maũndũ macio mangĩ nĩ kwĩrehe merehaga nĩguo kana ndahenanie nĩkĩo ũkona kĩndũ gĩtagwo ũkona na itunda rĩtagwo gũkirĩrĩria nĩguo ũkĩte haha cukuru gũthoma nĩguo ũheo gĩthomo ndwerirwo ũke haha wethe ikeno nĩguo ũkiuma mũciĩ nĩwahetwo maũndũ maigana ũna nĩwatarĩtwo nĩ aciari na andũ a kũrĩa mũciĩ nĩguo nĩmagũtarĩte nĩkĩo ũkorwo gĩ kĩndũ gĩa bata nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũthikĩrĩria ũrĩa aciari andũ arĩa akũrũ gũgũkĩra marakwĩra ta rĩu tũtingĩrĩ haha nĩguo tũtingĩraria ndeto ici thaa ici tũngĩrarĩrĩria ũhoro wa maũndũ mangĩ nĩma koguo hau nĩ ũbatiĩ kũrora mũno rĩu watũmwo nĩ cukuru reke ndigũtinda ngĩmũthiũrũrũkia reke ndĩmwĩre direct Mũmbi nĩ araingĩrĩte gwakwa atĩ ti Mũmbi kamũmbi gatuĩkire kamũi I think gaka kana kaina problem mwana ũyũ angona nĩ kũgũrũka kana nĩ kĩ mwana ũcio rĩu angĩthiĩ kũiya kĩ that mbeca ũmũheaga ũguo baribari nguo mwana ũcio tiga toguo mwarimũ mwana ũcio nguo iria ĩkagĩra ningĩ ona ũrĩa tũrĩaga haha Mũmbi angĩambĩrĩria wĩiye atĩa this is very serious nĩ imagine Mũmbi nĩ aheagwo mbeca cia ngũkũ every week nĩ ithe nĩ nyita koguo ũhoro wa gũka kũiya rĩ rĩu nĩ rĩu nĩ arakũire nika reke mwarimũ ngwĩre nĩ mani nĩ ngũrĩha kana ũthiĩ ũgete cuka kwapa kwa neighbor tigane nako reke twambe twarie tondũ niĩ njũkĩte haha ta mũrata kana ta mũciari hai wanakora nĩ mũrata kana mũciari you see ndeto cia wĩ you know rĩu mũndũ maũndũ legal arĩkĩrwo tarĩrio ũguo those are legal issues Mũmbi nĩ aiyĩte mũthuri wakwa Ngai mwathani ũngĩ na nĩ ũĩ haha iyo mwathani Ngai haha tũmũhũrĩte ya mwĩrĩ Sunday tũmũhũrĩte ya mwĩrĩ na ithe haha atĩ anga mena ũrata anga nara lecturer anga nĩ aramũtwara kwa akauga atĩ anga athiĩ keca agatũhenia magathiĩ nakũ imagine rĩu yani it means rĩu ningĩ ũcio nĩ ũngĩ I think rĩu lecturer ũcio gwĩciria nĩ wa nĩ monaga atĩrĩ tambotie mwarimũ rĩu ndeto imwe nĩ wega ikĩarua nginya mwana ũcio yaba tondu it is only on Sunday twaina kesi yake aina lecturer wingi by the way lecturers juu anaitwa nani wa IT ana tutienda kumenya by the way undu ucio no atuturire muno riu I think ni advisable korwo niko tungimwita she's just here abotiga no ndakwira atiriri na mawira wa mama kothe ucio mwana ni ndakwira tamenya ucio ni ngũrĩkĩria abotiga riu ana ndeto abotigane na Mũmbi lecturer ucio mũraria ũhoro wake ri niwe ucio mũthuri wakwa atĩ atĩ na niĩ tũrarĩ na Mũmbi na ndĩrarĩ very bitter na a few days ago atiriri mwalimu na ndĩramũslap nĩ kũrakara atiriri mwalimu from the bottom of my heart and on behalf of this family niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga ũrĩ in such a position niĩ ndakwĩra niĩ ndahera na ndakwĩra atĩ na mawĩra wa ma korwo kũrĩ ũndũ tũngĩka ithuĩ ta aciari no twĩke ũguo tondũ na mawĩra wa ma nĩ gĩconoko kĩũru mũndũ wa rika rĩa ithe twĩ hamwe sawa tondũ nĩguo ũthiĩ wa gũthire no nginya ndĩke consequences tondũ nĩ ingĩ no nginya ngorwo ndĩ accountable tirĩ thĩna tirĩ bad no make sure mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ nĩweka kĩndũ kĩa bata Ti ũndũ ũngĩ no nginya nyinũke kĩanjĩrĩrie tondũ rĩ. Ti ũndũ ũngĩ ndina thaa ici. Kwenda gwakwa no ndũkamake. Nĩguo? Reke ngĩinũke. Na rĩu tondũ ũrenda kũinũka rĩ wĩna fare? No kona igana ũnyongere. Ah, ta reke thiĩ ngwethere fare arabu njoke. Nĩguo? Sawa. Sawa. Ah, ndigũgĩkora wĩharĩirie. Reke thiĩ ngagerie kwĩharĩria. Sawa sawa, niĩ ndĩroka. Sawa? Sawa. Haya. Thank you. Atirire mwalimu, Ambo tige tuono no tutigete mumbi. Wafadhali tumuite niguo tumenyane atia. No no amenya aciari rimwe. Nithuĩ tũchangiaga mĩtugo ya ciana citũ. Na ndũ. Ta rĩu ngĩmũria rĩ, kuma mwarehe Mũmbi first year rĩ, mũtirĩ mwacoka kũu rĩngĩ nĩguo? Mũtimenyaga. Atatiga ngũria atĩrĩ mwalimu. Ekaga. Ati tatiga mwalimu nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe. Tũrarĩrĩria mũndũ university, tiko tũrarĩrĩria mũndũ primary. Okay? Atiriri. Ĩno rĩ ti primary secondary. Yes. Kũu rĩ ũkamũheaga mbeca, mũkathi mũkarĩhĩra harĩa bengi agatwara bithi, hostel nĩ ndĩhe, ena gĩa kũrĩa, enda mbeca agatũmĩrwo. Mũtagĩkorwo na academic clinic atĩ tũkareta ciana kũu anga visiting. You see, na again, tatiga ngwĩre mwalimu ũndũ ũmwe. Niĩ wana niĩ rĩrĩa nathomaga university, niĩ ũguo natwarirwe, na by the way niĩ onakwa netwarire. Niĩ kwa narĩkirie, ndona mũndũ kũndũ kũu. So you know, rĩu hau nĩho thĩna ũraingĩrĩra. Tondũ rĩu twatuire tondũ mwana nĩ athiĩ college kana university nĩ mũndũ mũgima, koguo arekererio, ndũramenya kana nĩ athomaga, ndũramenya ona athiĩ cukuru ekaga atĩa. Angĩkorwo arĩ cukuru atĩ age gũthoma. Na by the way nĩ mũĩ kuma second year Mũmbi ndarĩka kĩgerio. Atĩ? Na iria ĩkĩte in fact abatiĩ gwĩka retake kana supplementary. Atĩ mwalimu. Kuma second year na rĩu twararia Mũmbi e fourth year. Hajaifanya mtihani. Ũrauga atĩrĩ mwalimu. Ici nĩ ũraneana Tatiga ngũrie mwalimu. No ndũrabuatĩrĩra. Ngauria atĩrĩ mwalimu. Ayo kunura menya mwana wetu wega. Tamba unjire atĩrĩrĩ. Kacu tararia ũhoro wa Mũmbi. Amba unjire atĩrĩrĩ, nĩ university na mwalimu. Mwana angĩkorwo atathomaga atĩ na ndareka kĩgeranio kai headmaster na andũ arĩa angĩ mareka atĩa? Kũu ti kwa headmaster nĩ kwa etagwo master. Kai maragĩka atĩa? Rĩu university rĩ, na nĩkĩo mwĩragwo mũbuatĩrĩre. Ti ta secondary atĩ ũrĩa ciana ciothe nĩ ũramenya ũrĩa ireka, kũu kwĩna freedom. Ithuĩ tũkĩathomire gũtũ. Na mũciari nĩwe ũbatiĩ gũthingata mwana waku. Reke ngĩre Mũmbi oke harĩa ndĩmwaraganie. Tatiga nyambe ngũrie atĩrĩrĩ. Ũrakĩnjĩra ndige kĩ? Ambo tiga, you know nĩ tũkũmwĩta, obviously nĩ tũkũmwĩta. Mwalimu, niĩ mĩaka yakwa ndiĩgue tũkĩruta wĩra ũcio guothe, but by the way, atĩ ũrauga atĩa? Atĩ ndaneka kĩgeranio? Matukũ maya mũmenye ciana nĩ ciacenjirie mũno. Waga kũmũthingata ũrĩa arathiĩ na mbere, kũrĩa gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũkũmũbuatĩrĩra. Rĩu agathiĩ agũthingĩra maũndũ-inĩ Na kũrĩ na hĩndĩ nĩ njũĩ mwana igua ambotige. Kũrĩ hĩndĩ atatwĩraga atĩ nathiĩ gwĩka kĩgeranio. Ona kwĩ kĩndũ Acanga nĩ atwĩtagia. marekire kati. Ona ta rĩu marathiĩte kũngwa nĩ kũmara Ona rĩu 20,000 rĩ, iria mũretagia cia kũmatwara Mombasa anga mageke research ya andũ rĩ, 20,000 irĩ mũhuko. 20,000 Anga cia Thursday last week na mũbere 20,000. Kaĩ mũciari arĩha school fees thĩinĩ wa university ĩkĩtaga for everything. Koguo 20,000 ndirona ingĩkorwo cietĩtio icio cia kĩ, nĩ inyuĩ mwahenirio. Gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Ambo tiga Na ona tũngĩkorwo tũgĩthiĩ kũndũ, mwana no aheirwo fare, I mean pocket money nĩ mũciari. Indo ici ingĩ ciothe university nĩ ĩrarĩhĩra. Ona ũrĩa ndĩrauga rĩu. 20,000 gũtirĩ kũndũ cia. Icio nĩ cianyuire kagera. Ũrĩa ekire nacio no mũmũririe tondũ ndĩ na ma. Ithuĩ tũtiĩtagia mbeca ta icio. Kwica kama. Rĩu rĩ, Nĩ twathira. ũrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ, aciari thikũ ici nĩ tũratiganĩria ciana mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ mwarimũ. Tondũ rĩu ona maũndũ maya mothe magĩkĩka rĩ, mwana ũyũ nĩ mwana already mũtiganĩrie. No tatia ngũria mwarimũ, kĩu nĩ kĩgeranio mwana atekĩte, si ndio? Ũcio nĩ mũthuri waku twarĩrĩria and I'm also very sorry about that. How do you blame it on us? In fact, how do you blame riu ta riu ona ta njira atiriri makothe maregete kumuingata niki tondu riu reke ngwire ona in fact gwi ciana nyingi muno metaga aciari graduation na mwana ucio atigeire githomo second year no tondu ni aramenya muciari ni ara expect ya graduate agathie akahoya gauni akarihira yani ni kuoneka agoka akahenia aciari ni ara graduate na gutire graduation koguo aciari thiku ici no nginya ukamenya mwana waku niki areka ugathiaga nginya you know once in a while no nä ngåria atä rä mwarimå ugabuatĩrĩra ĩnĩa this semester ekire unit cigana nĩahĩtũkire nĩagũire njĩra atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo rĩu ĩna rĩ rĩu nĩ ya tũhũ ndikuga nĩ ya tũhũ tondũ nĩ gũgĩkoragwo na you know another chance kũringana na ũrĩa mũkũmũhandle no thĩna ũrĩa mũnene wĩna Mũmbi and I told you ndĩrarĩ very bitter no ndachunguza ũhoro ũcio you know no ndo that by the way it's a very pain by the way you must be also be yes. Very gifted yani wana riu thina waku ti Mumbi kuthia na muthuri waku thina waku ni in fact ndarora mwana uyu ndiramuonire ta mwana wakwa na ndireciria na ndireka research yakwa ndireciria ũhoro ũcio ndirona uyu mwana kindu kiria ari agite ni parental love mutiramuonia wendo na kumwikira kana riu tukiamutandikaga masa Monday but that is the problem aciari thikũ ici monanaga na ciana o rĩrĩa ũramũhũra rĩrĩa ũramũnegenia rĩrĩa ũramũ but nĩ ũrĩ wamũikaria thĩ you know normally mũkaria maũndũ ma mũtũrĩre you know ũgamũthikĩrĩria agakwĩra her fears you know what she likes what she wants to do when is the last time mwaikaririe Mũmbi thĩ mũgĩtereta ĩta mũciari ta nyina na mwana ta ithe na mwana you know koguo rĩu Mũmbi in fact ona ngiuga guko ni Mũmbi ukundumite eh yes ate turari na Mũmbi na turaria na aranjira sana sana ndaiguaga connection na ithe wendo wa ithe ndari naguo at all na nikio arathie gwetha muthuri wa rika ria ithe tondu ucio niwe ukumuhotithia kuigua you know ta arendeka and you know aciari ndimwire mwana wa muiritu ni abatie gutarwo muno ni ithe na angĩigua ithe nĩ amwendete ndathiaga gwetha wendo na kũu nja aikaraga ekindĩrĩte tondũ nĩ aramenya ena assurance yake ya aciari but you see what are we doing ithuĩ rĩu wathiĩ wĩra nĩ ũra provide kila kitu kĩrĩa arenda enakĩo ũkona nweka enough part yaku but there's still so much more to do by the way nike uria ukite Mumbi kai mwalimu ana Mumbi ayokaga I think I've started seeing things different ena I think there is yonani wanangwiciria mbali yothe tuvurite Mumbi tono ano wacoka amerudi we Mumbi usiende simama hapo tu dakika riu wana mbare no mbere na tuvurite Mumbi I think tingi mutethia ndurona ndireciria atiri I think tumemuchapa turamenya turamuri imagine mundu university na ni fourth year ile vitabu tunamchapa mwamuhurire akimenyera riu mucenjie you know the way ya njira ya kumucorrect ri riu ti mbara ni ndaigua ruo ni atiriri tutikomaga tutikaga atia nigetha tuhange ciana citũ ikorwo na mbeca ikorwo atĩ kĩrĩa mũndũ arenda arĩe wega aikare wega atĩ that is all useless. It is useless tondũ mwana ũyũ no ngĩmwe ona ndũramũtrain indo ici ndĩrakũhe rĩ ũbatiĩ gũcitũmĩra atĩa you know na mũciari angĩraihĩrĩria mwana nĩkĩo ũrona thikũ ici ciana nyingĩ mũno nĩ irora irora tondũ nĩ kwagana ũka wacha kunja tuongee. Mumbi. Mumbi tena wĩtigĩra ũkaikara. Kuja uketi hapa. Mumbi. Tatu. Mũmbi maũndũ mau nĩ tũrarĩkirie na ndũkamake maũndũ mothe me sawa. Mumbi don't worry. Aciari aku na kila kitu iko sawa. Mumbi. Relax, tiga kumaka no. Kuja, hebu kuja. Kuja Mumbi. Usiogope. Tiga gutira, kuja. Ukaikare hapa. Je, ati kuna vita? Mumbi. Ai, hatukuchapi. Hatutakuchapa tena my dear. Si hata wewe ni mtu mkubwa. Mumbi. Kuona atiri gutiri mundu utekaga mahitia. Mahitia thĩinĩ wa mahitia no gũcoke. Yeah. No gũcokera. Twaku forgive from the bottom of our heart. And again, Mumbi, I think apology yaku, let me say you take it as it is na tuyakurekera huna shida. Na icio nĩ atĩrĩrĩ, it is a new beginning. Yeah. We can't gũtirĩ ũndũ ũrĩ weka Mumbi. It's a new it's a new beginning. So, by the way, mwalimu, teacher, I think that is very good of you. Ngai akũrathime mũno. Mumbi. Nĩ calling. You have a heart. You have a heart. Maũndũ mothe twĩkaga Mumbi twĩkaga tũkwendete. Na nĩ tũkwendete kuma ngoro-inĩ citũ. Nasikia twendaga ũikare we otherwise rĩ tunakupenda and yeah. We love you and we love you more. Okay? Yeah. We. Okay. Rĩu nĩ aciari rĩ ngwĩciria maũndũ mothe tondũ nĩ twagĩsolve. I think rĩu I can leave. Madam, ũgũtũtigĩra contact?